Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa Monday, na tugaga nĩ mũthenya ũrĩa tũkĩroraga maũndũ ũrĩa makĩhana. Tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani, kiugo kĩa Mwathani, Aroma 12 kamũhari ga 9 gũthiĩ ũguo nginya 10. Aroma 12:9 ĩkorwo ũguo ĩrauga, "Wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga. Thoragai ũndũ ũrĩa mũũru, naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene." Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Kwanja haha mũico, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Ngakinyitwo ageni, ageni arĩa ndĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, Professor Peter Mũrĩu. Professor, karibu sana. Thank you. Ũrĩ ho mũndũ witũ? Ndĩrĩ oho. Ndĩrĩ oho. Ĩ Mũndũ. Badge ĩyo nĩ ya kĩ? Kana nĩ brand? Aca, ĩno ĩkagĩrwo mũndũ akinya level ya professor. Atĩ atĩa? Ĩĩ. Ĩ. Nĩ tũtikinyĩte 1000 bũrũri ũyũ wa Kenya. Atĩ atĩa? Rĩu ona street-inĩ nĩkĩo ũtangĩmĩona na andũ. Ĩni. Oh, kĩu kĩngĩ nĩ ndĩũria. Ũrĩ o Nairobi, University ya Nairobi? Ndĩrĩ o University ya Nairobi. No ũrathomithia kiumia gĩkĩ, ũrathomithia kĩ? No ndĩramanora. Ũrarigĩrĩirie gũthomithia na kĩ? Ndĩrarigĩrĩirie na maũndũ ma corporate governance. Kĩrĩa gĩatũmire uchumi ĩgwe na Tuskys na Nakumatt. Na ndũrĩ waingĩra kũu ũkaneo kĩndũ na thirĩ. Ũingagĩra na ũkarĩha. O, na nĩkĩ, by the way, nyonaga suppliers o meragwo marĩrĩhwo after 90 days, icokaga kũgwa kĩ? Koguo it means these supermarkets are just warehouses, no kĩnyũmba mũndũ ethaga akarĩha lease agaka sherofu. Ona itikorwo ciĩ nyũmba ciao. One ti nyũmba ciao. Ĩĩ. Magaka Nĩgetha rĩrĩ, macerobu. Nĩgetha kũngĩhĩa rĩ, mangĩona gũtirathiĩ wega makaumĩria na karĩa magethete. Koguo you don't need anything kwambĩrĩria a supermarket? Aca, ndũbataraga gwaka, bata nĩ stock, mũrĩkanĩre na andũ marehage indo. Makaiga. Na watho ugaga rĩ, ndwagĩrĩire kũmakĩrĩria thikũ na itĩ ũtamarĩhĩte. No moke iria itendetie No moke rĩu moe. Na rĩu indo nyingĩ cikoragwo supermarket nyingĩ rĩ, nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga short shelf life, nĩ atĩ kĩndũ kĩu gĩtiraikara. Ũrauga ta rĩu ta matharũ? Ĩĩ. No nĩ ũkuona mũndũ wa matharũ akĩrwo etere mĩeri 3. Bethe uchumi yagũire nĩkĩ? Tũtekũgweta acio angĩ to matikũnjĩrĩte njũke ndĩmendi. Ĩĩ, uchumi yagũire nĩ rĩrĩ. Tondũ ndamĩgweta tondũ nĩ ya thirikari. Na nyamũ ciĩtagwo anga Kenatco. Ĩĩ, he ĩtagwo bad governance, mĩtugo mĩũru. Ũgakora atĩrĩrĩ, CEO, na ndikũmũgweta rĩtwa, wa uchumi rĩ, nĩwe warĩ major supplier. Oh, nĩwe watwaraga? Ĩĩ, nĩwe watwaraga indo. Na agacoka akerĩha ona indo itarĩ nginyu. Akerĩha mbere ya andũ arĩa angĩ? Ĩni, na akerĩha rĩngĩ ona indo itarĩ ciake. Ĩyo nĩyo ĩtagwo corporate governance. Rĩu ĩno nĩyo ũkoretwo ũgĩtũthomithia. Na no mo mathĩna marĩa mena Kenya Airways, KQ. By the way rĩ, Tondũ ta ngaica cia ndege- thirikari, Kenya Airways. Ehe, ĩyo Na ndĩkĩrĩ National Bank ĩyo ndĩrakĩrĩ wa thirikari ĩyo. Ĩĩ, National Bank, ehe. Ngwetere ĩngĩ. Na Development Bank nĩ ĩ thĩinĩ wa list ya kwendio. Kwĩna bengi ingĩ ciĩtagwa Consolidated Bank, ĩyo no ya thirikari. Ngũtuĩka Consolidated Bank yathondekirwo sacco iria ingĩ cioragwo. Nĩ hurũkangu ĩyo. Na ũgakora ingĩ ciĩtagwo development finance institutions rĩ, cikorwo ci cia gũkombithia makambuni makũre na arĩmi, ta rĩu AFC. Tau AFC. Agriculture Nĩ Finance ĩtũraga? Corporation ĩrĩ okuo na ĩkaga ũguo ĩ, ĩgagũkombithia atĩ wĩ mũrĩmi mũnene, no ĩkĩmenya ndũkarĩha, no mbeca icio rĩ, Nĩguo ũrĩhe kanyamũ na hau. Ĩĩ, no mbeca icio rĩ, ciumaga kũrĩ magoti marĩa tũtinagio, cikaneo AFC, cikaneo ADC, Agriculture Development Corporation, cikaneo Kenya Industrial Estate, cikaneo Kenya Development Corporation, Kenya KDC. Industrial Institute. Kenya KIE. No ti ĩrĩa ya gĩthomo, Kenya Institute. Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ Kenya Industrial Estate. ICDC yambirio 1954 rĩ, yacokire ĩkĩnyitana na IDB Capital na Tourism Finance Corporation mwaka wa 2020, cigĩtuĩka kĩndũ kĩmwe gĩtagwo Kenya Development Corporation. Icio tũciĩtaga development finance institutions cia kũhe makambuni mbeca na arĩmi, mbeca ciumĩte kwĩ mũrĩhi wa igoti, exchequer, na interest ĩ thĩ. Nĩgetha makambuni rĩ na arĩmi rĩ matikahotome makũre. Okay. Ĩni. Rĩu nĩ gwĩta ngũkwenda gũgĩta ciana citũ mũke tũthome ũmũthĩ. Nyambe ndĩtambũrũkie. Ĩĩ, Nĩ ndinakiuga. Kĩgeithanie. Ĩĩ, njĩtagwo Professor Peter Muriu na ndutaga wĩra University of Nairobi. Noraga andũ mwena wa uchumi nĩguo twĩtaga economics, na mwena wa finance nĩguo mathabu, kũhorania mbeca. Na rĩrĩa itarĩ itararuta wĩra university, nĩ ngĩkaga mawĩra ma nanja, ngaheo nĩ makambuni ma gũkũ na ngaheo nginya nĩ umbrella organization ya mabengi ĩtagwo Kenya Bankers Association. Marutagĩra wĩra o mwaka, na no ndutagĩra mabũrũri maigana ũna ma Afrika marakinya 5. Na njuge ndĩ mũgĩcagi, tondũ gwitũ gĩcagi nĩ kũrĩa Karatu, kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, na ngĩthiĩ andũ a gwitũ kũu Karatu, na andũ aitũ me handũ hetagwo Kuri. Nĩ kũrĩa Mũrũria? Ĩĩ, nĩ gatarĩ kũrĩa Mũrũria High School ĩrĩ. Mũgeragĩra Kenyatta Road? Tũtonyagĩra Kenyatta Road, tũgathiĩ Gatũndũ taũni, no twambatĩre haha ndege, no tũgere haha mũrĩmo ũrĩa wa Mwangi. No ndũkũgera Gatũndũ taũni? No ngere Gatũndũ taũni, nduĩkanie thiĩ wa Mwangi harĩa haha Mheshimiwa Moses Kuria, nyambatĩre njĩra ĩyo ya Rũburi na Mbogoro ĩkũnyumĩrio Karatu. Nĩ ũkũgera kwa ndagĩtarĩ Kĩgo wa Jenga? Aca, ũcio no wa Gatũndũ North. Okay, thank you. Ũcio nĩ Professor Peter Muriu kuma University ya Nairobi, na wanjĩra ũthomithagia economics na finance. Finance. Ĩĩ. Dr. Stephen Gachie, karibu sana. Thank you mũno. Ũrĩ oho? Ĩĩ, na harĩa professor tanauga nĩ njũĩ ko kũrĩa andũ metagwo kwa mbarĩ ya Kĩmata. Kĩmata wanu. Na ngamenya mũno. Kĩmata wanu, koguo ona ni Gatũndũ ndingĩaga gacunjĩ. Ngĩgeithie andũ a kũrĩa gwitũ kaunti ya Nyĩrĩ, Nerori, nyambire Nerori othe a Inooro TV harĩa hothe maroma kinya diaspora gwitũ kaunti ya Nyĩrĩ, sub county ya Mũkũrũ-inĩ, kũrĩa Gakĩndũ itũra kana village ĩtagwo Gathĩnji. Na rĩrĩa na nĩ njuga njamba rĩrĩa ũgathiĩ kwa mathani wa mwathani, hihi mũndũ akũhĩgĩce, nĩ ũkaiguĩrwo tha, tondũ nĩ ũkaugwo kaũndũ kamwe waneka. Ndakũra gũteithia ta ciana tũĩ ciothe iria ciĩ bara nĩ ciana citũ. Gũteithia na kũhĩgia andũ aitũ. Thank you mũno. Koguo ngĩkera mwathani rĩ, ngwĩciria harĩ mũndũ ũkerwo ũkĩrĩrie gĩtĩ. Koguo gatagatĩ-inĩ gakwa na Kamau, niĩ no njĩhie tondũ ndĩna kĩndũ ngarũgamia mbere ya Ngai. Ndũĩ nake nake mwathani no kuonia kauga nĩ makena nĩ gũthikĩria ngogoyo, koguo mwata ũkaiguĩrwo tha inyuĩ rĩ. Rĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa corporate governance, professor ndanaririkana kĩũndũ very recent, Hustler Fund. Ĩtatwĩre atĩrĩrĩ, ĩkinyĩte kũ? Tũtimenyaga mũno tondũ Rĩu nĩ nyendaga gũikaria wakĩrĩ one of arĩa Rĩu Hustler magĩthondeka. Fund rĩ, ngũmegeithia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo corporate governance, atĩ kĩndũ gĩothe harĩ na mbeca, ũngĩenda ũndũ ũtuĩke successful hagĩe na waragania, na corporate governance ĩroraga waragania na mũtaratara na kũiga mawatho. Rĩrĩa twĩrĩga report ya Auditor General, twerirwo kũrĩ andũ harĩ andũ marĩhirwo mirioni 400 membia. Koguo ĩyo nĩ indicator ĩmwe ya kĩndũ ya kwaga kĩtagwo corporate governance, tondũ andũ arĩa maramĩtwarithia no moka marere. Wa kerĩ, of course wiki ĩyo ĩrathirire tũrarĩ na ciana citũ arĩa tũrakiuga Gen Z na Generation Alpha. Niĩ nĩ njĩkĩte a lot of studies, no niĩ ciakwa ndekire Generation Y, Generation Z, no niĩ yakwa ndaroga the behavioral studies. Wauga kwarĩ waĩ? Generation Y na Z. Yarĩ yani arĩa maciarĩtwo ona kũrĩa 78 gũka na gũkũ. Late 70s. Tugacoka tũgayũka Z, tugacoka tũgayũka ĩrĩa Z. ĩragĩtwo Z yarĩ nĩ kuma rĩu nĩwe ĩno. Ĩĩ, nĩ kuma Z rĩmwe tugaga kuma 1995. 95. Tugacoka 97. Tugayũka 98, 99, tugayũka millennium. Millennium nĩ ya 2000. Nĩrĩa twarũgirie the millennium. Tweciragia thĩ nĩ gwatũka. Na twahenirio mũno. Tũikarire njana Kĩndũ toci. gĩtagwo K-bag, atĩ no mũhaka tũ calibrate computers nĩgetha atĩ ihote gũtara tondũ itikũrũga. Na yarĩ marketing strategy. Yarĩ o mũndũ wendaga kanyamũ yahana o kwerũ kweros. Kwĩrwo na ciĩbu. Rĩu rĩ, We nĩ kũririkana kwanyu kwĩna hĩndĩ andũ a mũkũrũ metĩtio kũrĩa Tambaya ciĩbu. mũno mũno harĩ thoko ya gwitũ Gakĩndũ. Ndiugaga nĩ kũrĩ nyingĩ ũguo. Then tũgagĩũka Generation Alpha. Acio nĩ Acio ciana nĩo me mwaka ũrĩkũ? Kuma 2012. 2012. 2012, no Rĩu niĩ haha nĩho maciarĩ. Ndaroraga rĩrĩ ũhoro wa loyalty, especially harĩ ũgũri, harĩ biacara, harĩ marketing. So warĩ behavioral. Behavioral, na nĩ iratwarana tondũ Twĩre atĩrĩrĩ, gwĩkaga ũtuĩria was Gwĩka it ũtuĩria rĩrĩ. Through development partners ya informaga kĩ Ona ti ũtuĩria? ĩyo yarĩ personal, tondũ ndaroraga within the space of marketing nĩkĩ kĩdrive loyalty, especially tondũ gũtuĩkaga customer angĩtuĩka loyal rĩ, nĩ ũhũthagĩra mbeca nini mũno kũmũ-retain, na nĩ atuĩkaga ambassador waku through referral, akariba andũ angĩ, na rĩo ribarĩtwo customer ũcio ndathiaga. Na twaroraga kinya workspace, ũrĩa me behave rĩrĩa me mawĩra-inĩ. Na wa mũico nĩtwarire kĩndũ gĩtagwo the shared economy, atĩ ũngĩrora andũ acio nĩo maraikara kinya Kileleshwa, ũgakora maraikara andũ ana Lavington, they share the economy, nĩ They mashare biro pull ciao. together. They pull together, ona magĩtia Uber. Makametia me hamwe. Me hamwe. Nĩo marĩaga, no metie pizza marĩanĩre. Exactly, nĩo na, marĩ na na thonda ĩmwe. Nĩ kuga atĩ mena maũndũ maingĩ mũno different. Na rĩmwe nĩ njugaga ũngĩrora maũndũ mararĩ kuo rĩ, rĩmwe tũroragia twĩ thirikari nĩ twĩkĩte, twekire census ya 2019, na ngwaria ũhoro wa data management, twĩka atĩa na data? Tondũ Yarĩ yake census rĩ? Yarĩ Was it yake. just a ritual Aricũ kana yarĩ to just professor a na tradition? narĩ on research tugaga ũngĩkorwo wĩna data na ndĩna data must speak to you. Tugacoka tugathiĩ indo ciĩtagwo Health and Demographic Service 2020 2021 ciothe kinya ĩrĩa turekia 2023 raugire atĩrĩrĩ, almost 70% ya population ya Kenya rĩ nĩ youthful. Tugacoka ũgakiuga atĩrĩ nĩ ũthiaga ũgakĩgĩa na stratus kana ũgagĩsegment, na nĩkĩo ũronio president ira akiuga atĩrĩrĩ, areciria thĩna wa andũ acio mararĩ bara nĩ bursary na help, which could be true, but for a different strata. Nĩ segment ĩmwe. By the way, ta njĩra atĩrĩ, tondũ we are parents, na hakwa mwene ingiuga tondũ nĩ njũĩ andũ mauga waihũra kuga atĩa, nĩ nguga atĩrĩ, ici nĩ ciana ciakwa aingĩ, koguo gũkĩrĩ angĩ makĩrĩ na mĩaka ĩthiathiangĩte, no kwĩna kaũndũ kamwe tu ndĩraiguire president auga mũthenya wa ira, mathikĩrĩrio. Na no twende kwĩra atongoria atĩrĩrĩ, mũtikanyake ciana ici. Gũcinyaka, gũcinyaka nĩ kuga mũtikararie, tondũ nĩ maroiga na nĩ maraheo mweke nĩ kanitha makarie, nĩ mathikĩrĩrio as long as mena thayũ rĩ, na gũtikĩrĩ na thĩna, professor rĩ, tondũ no ngwĩciria mũrathomithia ũcio. No. No. Ito mwena wa thĩna nĩo wa acio. In fact marauga atĩrĩrĩ, But then, what are they saying? Marauga atĩrĩ, ũndũ wa mbere, ithuĩ andũ aitũ, ithuĩ ona amwe aitũ tũrĩ athomu gũkĩra andũ acio mahetwo wĩra matũthondekere bũrũri, which is valid. Number two, ngwaragia ũhoro wa data. Ũngĩrora no segment ciana icio rĩ, nĩ atĩa budget ĩrauga tondũ mena data ĩyo? Is our budget speaking to the data? Kana was it informed? No, ũngĩrora Kana was budget, it speaking? budget ĩrĩa ĩthometwo rĩ, Ĩno ya Kuria wa Kĩmani. Ĩno ya ĩno Kuria nĩ finance ya Ndindi Nyoro rĩ, data ĩrĩa menayo rĩ, nĩ ĩra speak kũrĩ budget. For example, angĩkorwo kwĩna nĩ moĩ ciana almost 60% arĩa marĩ mabatiĩ gũkorwo mandĩkwo matirĩ mawĩra, almost 90% rĩ, budget ĩrauga atĩa nĩgetha ĩkirĩte mawĩra macio? Angĩkorwo kwĩna thĩna wa help rĩ, segment ĩyo rĩ, budget ĩrauga atĩa? Uga disbursement. Budget ĩrauga atĩrĩ, ona nĩ ĩranyihanyihirie kĩgĩna gĩa kĩ Kĩa bursary. Kĩa No, no, kĩa education help. loan board. So is it speaking to data? By the way, tanja nĩguo tũtũke rĩ, I neno na mũthaithĩre mũno Kamau, tondũ njũĩ mũrata wa Kamau wa Kagathe. Ĩĩ, Ũmũthaithe. Governor. Nĩ aregire gũtonya ng'enda-inĩ. Oh. Nĩ aregete mũno, rĩu mũthaithĩre. Ũngĩrora Ndigĩra, weekend rĩ, ũcio ndarũmĩrĩire na nginya president Nĩwathire agĩtonya the X. na andũ matiganĩte thĩinĩ wa X harĩa ndaumĩire, tondũ nani no ndathiĩte kũrũthĩrĩria, ndathiĩte kũnungĩra, kwarĩ na andũ ngiri 58. 55, 58. 55, 58,000. Rĩu rĩ, ũyũ ti mũcemanio physical, na ndigwĩciria kwĩna mũteti thĩinĩ wa bũrũri ũrĩ wahota gũcokania mũcemanio ta ũcio. It is tondũ ngwĩciria Kasarani no anga ihũrio, ndiũĩ kana nĩ andũ ngiri 15 kana nĩ ngiri he 60. Mũtungatĩri wĩrĩga gũka haha aumĩte Mombatha, anga nĩwe waihũrĩtie kĩharo, no ndigwĩciria nĩ makinyĩte hihi 10,000. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ndagĩtarĩ, andũ 80,000, na wacoka na thutha ũkona hĩndĩ ĩno kwarĩ na maandamano rĩ, nĩ marathondeka atĩ they had like medical service, marĩ na marĩgĩtarĩ ao na makaheana nginya referral. They had data ya kuga atĩrĩrĩ, "Ĩhĩ, ũyũ nĩ twariba ũmwe Kenyatta," na makauga injuries nĩ irĩkũ, ĩhĩ, nĩ gũtinio ciara, nĩ gwĩka atĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, koguo nĩ aya marĩ thĩinĩ wa street? Nĩguo nayo thirikari rĩ, Ũcio nĩ ũndũ thirikari ĩbatiĩ kuga atĩrĩ, well, they should, nĩ mabatiĩ gũ take data note. Ritũ rĩ, honge citũ cia intelligence rĩ, nĩ matũheaga ũhoro mũtheru? Nĩguo ndauga ndĩkio hau raini ũyũ ya data na the budgeting. Ũngĩthiĩ kũrĩ ciana icio to mararĩ na x mũcemanio-inĩ rĩ, Ndĩndĩ Nyoro angĩingĩra rĩ, angĩmera budget yao nĩkĩ ĩnakĩo nĩgetha mage kũ protest finance bill, because you need to link both of them. Kũrarĩ na mũcemanio mũnene, a virtual meeting, nayo security agency citũ rĩ, they are traditional gwĩka maũndũ modern. Ona kwa tuko na response yao. Nĩ It was ũndauga. very traditional. Traditional atĩ harĩ ũndũ atĩ modern. No ũrĩa andũ a Azimio na maandamano marĩa mangĩ ma kawaida, atĩ they use the same methods cia kũdiri na ciana ici. Kwĩragwo na njohi njerũ rĩ, ndĩikagĩrwo kĩ wine skin ngũrũ, tondũ rĩrĩ, ira Saturday ira I think Saturday kwarĩ mũcemanio warĩ na andũ 55,000. Thirikari kwarĩ mũcemanio wekĩkire ũtarĩ physical, ũtarĩ physical, ũtabataraga kome. Matiahoire kinya rũtha. Matiathire So kinya they are in the space. They are in Ĩyo the nĩ space space. yao. Maũndũ marĩa mothe maririe rĩ, ona gũtirĩ mũndũ, tiga mũndũ waingĩrire akauma rĩ, gũtirĩ mũndũ wamenyire. Maciraga atĩa? Maciraga atĩa. Koguo nayo thirikari no mwaka ĩtuĩke na nĩkĩo tugaga no mwaka tuĩke very disruptive in our thinking, tondũ harĩa tũrĩ, the space that we are, na no ririkana ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa twĩrĩga tabarĩra atĩ 2027 rĩ, na nĩguo ndarĩkirie nĩguo professor rĩ, nĩ gũkagĩa na revolution at the ballot na ĩkarindwo nĩ taxation. Ngwĩciria nĩguo ndaugire. Ĩĩ, augĩte ũhoro wa tax handũ wa Tax mĩrĩmbo. led revolution 2027. Tax led revolution, na ndauga ũguo tondũ rĩrĩ, andũ arĩa makamĩtwarithia rĩ, nĩ the Gen Z, tondũ nĩ mareciria maũndũ mao matirekwo, tondũ ũngĩrora Kenya thirikari harĩ the planning, nĩkĩo ndauga the budget policy statement, tondũ nĩwe ĩgaĩte mbeca rĩ, nĩ kĩgĩna kĩrĩkũ kĩgaĩtwo kĩrongoreirie the numbers, tondũ nĩ mũĩ data. Teke ngũrie atĩrĩrĩ, statistics, Professor Peter, ta rĩu nĩ ndarorire mũno president e Nyahururu, na ndĩrona kwĩna mũjeshi ũratuĩka bishop ũra wa kanitha wa ACK. Na by the way, he kaũndũ njĩrirwo nĩ ateti, njĩre atongoria a kanitha ũũ, tondũ ateti nĩ arata akwa aingĩ, atĩ o ũrĩa mũmetaga mũkĩmetia mbia cia gwaka, ona inyuĩ mũtigaconokage kũmareka marie. Ndiũĩ kana nĩ kiugo kĩega. Manjĩrire atĩrĩrĩ, njokere o ũrĩa mũmetaga mũkĩenda gwaka mĩako, onao mũkamahe mwa, tondũ no mũgĩtũmĩre congregants yanyu mũtekũmeta, no mwameta na nĩ mũrenda indo ciao cia mĩhuko, nao atĩ mũkareka nao marie. Ũcio nĩ mwario wa ateti, tondũ makĩrĩ arata akwa. Atĩrĩrĩ, demographics irauga atĩa? Ĩ tondũ ũkĩrĩ nao rĩ, nĩguo tuge atĩrĩrĩ, Kenya rĩ ĩhana ũũ, Kenya rĩ tũrũ nĩ 56 57 million, o ũrĩa maigana rĩu rĩ wĩthĩ rĩ, na rĩu ta waya rĩ, tondũ nĩ njũra mũragĩka ũtuĩria rĩ, aya twerwo nĩ eheria eheria waĩ rĩu ũka kuma rĩu Z, M, millennials, ũcoke ũke ĩno ĩna gũkũ thutha rĩ, nĩ percentage ĩigana atĩa thĩinĩ wa bũrũri? Itanamba gũcokeria harĩa andũ marangunyagunya makanjĩra ndũnetambũrũkia mamenye wĩ wa gĩcagi kĩrĩkũ, na nĩũĩ ngari ĩtarĩ namba ĩragwo nĩ njerũ cua. Rĩu niĩ Ndĩragwo nĩ ya mũici ĩ we. Oh. Niĩ ngoragwo ndĩ wa kaũntĩ igĩrĩ, ndĩ wa kaũntĩ ĩmwe ĩtagwo Kiambu na ndĩ wa kaũntĩ ĩngĩ ĩtagwo Nyĩrĩ, handũ hetagwo Endarasha. Ka mĩanda nĩ gakanga ka mĩanda. Ngwĩciria ndagĩtambũrũkia. Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ, demographics na nĩyo twĩrĩgĩte kwarĩria kĩgomano kĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ kĩnene mũno rĩ, kĩaimĩtwo America, Europe na Africa nĩ top experts thĩinĩ wa research, nĩ athuthuria, na tukiona Africa nĩyo ĩna andũ arĩa aingĩ mũno youth. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ ũraumbũrũkire, ndĩraugire ithe ĩno tiyo research ĩrĩa twĩrĩga gwĩka, na nĩ ndarĩ ndahetwo wĩra wa chairman wa gĩikaro kĩu. 40% ya youth thĩinĩ wa thĩ yothe, ũingĩ wa youth wĩ thĩinĩ wa Africa. Tũgĩcoka tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩgetha wone harĩa maũndũ maya maraingĩrana, Africa ĩna thĩna wa underskilling. Underskilling nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtiraheana quality education. Tũtaraga o ciana nĩ ciahingia mĩaka 8, nĩ ciathi mĩaka ĩngĩ 4, nĩ ciathi mĩaka ĩngĩ 4 university. Tũtiraheana quality education. Koguo mwana ũcio rĩ, arĩkia rĩ, nĩ mĩaka ataragĩrwo nĩ athomire, no ũngĩmũhe kawĩra ta rĩu kũrĩa tũheanaga wĩra wa research assistant, andũ arĩa maratũnyitĩrĩra tũgĩka ũthuthuria, wamwĩra andĩke ka paragraph kamwe akaremwo. Ĩyo nĩ twĩtaga underskilling. Thĩna ũrĩa ũngĩ twĩ naguo rĩ, thĩinĩ wa Kenya rĩ, na mabũrũri ma Africa rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga overskilling. Overskilling nĩ kuga atĩa? Atĩ thĩinĩ wa the highest level ya unemployment, andũ arĩa maraga wĩra mũno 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 nĩ andũ arĩa athomu mũno, tondũ Nĩkĩ? Tondũ tũratũrĩini andũ na tũramatũrĩini kothi citaraingĩrana na kĩrĩa industry na makambuni cirenda. Koguo ũgakora mũndũ ũcio ĩ, wamũhe wĩra na harĩa araruta akwĩraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa athomeire na skills ciake rĩ, cititũmĩkaga. Wona? Ndĩra respond kũrĩ market. Ndĩra respond. Marketplace. Ndĩra respond. Andũ arĩa mena thĩna mũno rĩ, nĩ acio athomu. Na Rĩrĩa na nĩo ũrona rĩu me bara. Rĩrĩa ũrauga andũ athomu rĩ, ũrauga andũ athomu nĩ arĩkũ? Andũ arĩa athomu rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkĩtie college, no akorwo nĩ middle level na no akorwo nĩ university. Andũ acio nĩo magũthĩtwo nĩ ũhoro wa kwaga mawĩra na njĩra nene. Nĩ kwaga kana nĩ gũthurania? Tondũ ta rĩu ndageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, andũ acio mararĩ bara rĩ, kwĩna mũndũ mason kana plumber kana mũndũ wa jua kali ũrarĩ bara? Acio tũramaga nĩ rĩrĩ, acio ũreta plumber, harĩ maũndũ Thĩinĩ wa informal sector. Ĩĩ, harĩ maũndũ maingĩ mũno mũgathe President Kibaki ekire mega mũno ma bũrũri ũyũ, no ũndũ ũkoniĩ higher education rĩ, he handũ twahĩtirie, na twahĩtirie na gũ-convert middle level colleges, nĩcio cietagwo Kenya Poly, tũgĩũkĩra mũthenya ũmwe gĩtuĩka university. Eldoret Poly, Mombasa Poly, kwarĩa ingĩ cietagwo Akimathi, mũciũĩ atĩ o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩaugaga atĩrĩrĩ, "Let there be light," ĩ ũrĩa twĩragwo Ngai akĩũmba thĩ, eh? Thirikari ĩgũkĩra mũthenya ũmwe ĩkiuga atĩrĩrĩ, "Let Kenya Poly be a university." Ĩkwari ta njĩra atĩrĩrĩ, ikĩambĩrĩria Jomo Kenyatta University, tondũ yarĩ tertiary. Kimathi, Kenya Poly, ĩgĩtuĩka tu Mombasa. Mombasa, Eldoret. Ciothe nĩ ta kwarĩ na bata wa all institutions icio Ũmenye ituĩke hĩndĩ ĩyo, universities. ũmenye hĩndĩ ĩyo ũrĩa twatũrĩinaga rĩ, twatũrĩinaga engineer ũmwe university. Ta University of Nairobi. Ĩĩ, ta rĩu rĩ, ũgakora andũ arĩa mareka electrical engineering rĩ, nĩ andũ 35. Rĩu acio nĩ graduates. Ĩĩ, acio nĩ graduates, no harĩa magatua kwandĩkana rĩ, kana gũkiriĩti mawĩra rĩ, nĩ magabatara andũ a moko ta 15 ĩ. Ĩĩ, ta 15 kana 30 kana 50. Acio nĩo maimaga a Kenya Rĩu acio Poly. Rĩu acio nĩo maugaga Kenya Poly na Jomo Kenyatta hĩndĩ ĩyo. Ĩni, na acio nĩo twaninire, na rĩu twanina middle level rĩ, ĩ tukiuga ciothe ituĩke university. Rĩu twĩkoraga nĩ tũragraduate makĩria ma 100,000 Rĩa o ciana. mwaka. No rĩu rĩ, marathi kwambia mawĩra marĩkũ na marathi gũtuĩka manager a? Na nĩkĩo mũthĩ ũyũ no wethe plumber, wethe plumber ningĩ kona thĩna gĩcagi rĩ, nĩ nguaga plumber kuma Nairobi. Ye mũthuri njethete na anjĩra goka next month, etagwo Ochieng. Tondũ we Malindi. Na nĩ plumber. Plumber. Na ũrĩa gwaku thĩna kũhana gũtingĩrũgama. Ndakwĩra. Nona okorwo nĩ andũ a thitima rĩ, twanina makolenji macio rĩ, no ũtinde ũgĩetha electrician, no ũtinde ũgĩetha. Na ũmenye rĩrĩ, andũ acio rĩ, ona nĩ makiriĩta mawĩra mũno, na andũ angĩ mathomagĩra kothi cia motor vehicle automation. Graduates aya tũra release thĩinĩ wa market rĩ, tũka release andũ ta 100,000 arĩa mararĩkia university rĩ, na mĩeke ya mawĩra ona tũtirathondeka. Teke tuke harĩ we ngũria atĩrĩrĩ, ito tukiugire tũgĩthiĩ kĩrathi, tũrakĩ address andũ marakĩnyita maũndũ maya. Tau rĩrĩa University of Nairobi kũrĩa ũrĩ, kana Tangaza kũrĩa ndagĩtarĩ akoragwo rĩ, rĩrĩa mũradimĩti ciana ta cia engineering, civil, mechanical kana mandagĩtarĩ, mũkoragwo mũkĩrespond kũrĩ market? Nĩ Kenyatta National Hospital ĩkoragwo ĩkĩmwĩra nĩ tũrenda ndagĩtarĩ 10 katu muoyaga nĩ tondũ mwĩna mĩeke ĩ, kana muoyaga nĩ ũndũ wa kĩ? Kwa mũhiano, Kisii University ngwĩciria nĩ ta weroire ciana iria nyingĩ mũno. 16,000. 16,000 against kwanyu. Nairobi 11,000. Yet ũngĩrora capacity rĩ, by the way, nĩ ndĩrenda gũcera Kisii University. Ĩno Kisii University nĩ campus. Ndĩrenda tuthiĩ nyone capacity ya maroya ciana ta 16,000 nĩkĩ, tondũ hihi nĩkĩ, tondũ ndiũĩ kĩrĩa rĩrĩa yagĩthondekirwo, no gwatuĩka atĩ nĩ tondũ ministers othe maita maingĩ maumaga na hau mwena wa Gĩthii, koguo nao magĩtwara resources. No kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩguo twe respond andũ arĩa marauga gũtirĩ na mawĩra rĩ, rĩrĩa inyuĩ ta University ya Nairobi muoyaga andũ aigana ũna, kana Jomo Kenyatta kana Kimathi rĩ, ĩkoragwo ĩkĩrespond kĩ? Kĩndũ gĩtagwo policy rĩ, na nĩguo twĩranire na ndagĩtarĩ haha tũkwaria ũhoro wa policy rĩ, ona maũndũ ma budget na finance bill rĩ, policy nĩ tũkoragwo tũbĩrĩte mũno. Policy tũkoragwo tũbĩrĩte mũno tondũ rĩrĩ, tũtiratrain kĩrĩa kĩrendwo nĩ industries. Ma university marĩa mangĩ rĩ, nĩ nyendaga kũheana mũno na ngerekano na bũrũri wa Ngeretha, tondũ bũrũri wa Ngeretha nĩkuo ndahetwo scholarship, ndathire gũthomera PhD na ngĩruta wĩra kuo, ngĩikara kuo mĩaka 7. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, universities nĩ ikoragwo cinyitanĩte mũno na industry, koguo na kothi iria iratrain rĩ, nĩ iria irendwo nĩ industry. Na nĩ kũrĩ watho, no nginya mũrutwo athi kĩndũ wĩtaga attachment agĩthoma university thĩinĩ wa industry, nĩgetha akĩrĩkia ona industry ici ciramũhe attachment nĩcio cigakorwo cikĩmũria ũrarĩkia atarĩ. Koguo tondũ nĩ kwathire internship, either industrial. Ĩni, tondũ gĩthomo nĩ kĩrera raini na rĩrĩ na industry. Haya, eke ngũcokie na thutha. Nĩguo ndũĩ tũrenda gũteithia andũ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ. So market, kwa mũhiano werĩ o ngũka o mũndũ, tũcoke thĩinĩ wa budget. Werĩ nĩ ũtaraga mabengi, ngwĩciria through non disclosure agreement, so wĩna information na ũrĩ thĩinĩ wa, koguo nĩ ũratara mabengi na nĩ ũrathomithia university. Association ĩno yanyu ya mabengi rĩ, ya twaraga othe rĩ, nĩ mamwĩraga tũharĩrie ciana ihana ũũ? Ta rĩu rĩ, niĩ nĩ ngoretwo ngĩhe kĩama kĩu kĩa mabengi, makanjĩra ndĩmahe arutwo a internship, na ngamahe, nĩ ndĩmahete kadha akwa masters. Na niĩ ona ngĩrutana, ngoragwo ngĩruta arutwo maũndũ marĩa marendwo nĩ, okorwo ndĩramaruta money and banking, ngakorwo ngĩmaruta ũrĩa kũrathiĩ na nja na kũu. No harĩ kĩũria Bachelor kĩrĩa of ũroria. Commerce, kwa mũhiano, tau mwathomithagia nyamũ iria ciothe nĩguo tũthiĩ bengi rĩ, ũthomithagia degree, nĩ degree ĩrĩkũ ĩheagwo University ya Nairobi? No. BCom ĩrĩ o kuo? No, BCom, yes. Tondũ nĩ gũkĩrĩ BCom mwena wa finance. Na accounting option. Na accounting na maũndũ ma banking. No harĩa ũrahutia nĩ haha, university rĩ, ciheagwo arutwo nĩ nyamũ ĩtagwo KUCCPS. Wona KUCCPS, Kenya Universities and Colleges and Placement whatever. University ta rĩu ya Nairobi ĩkauga atĩrĩrĩ, twĩna mathenya 11,000, KUCCPS no mũmũtũheire arutwo arĩkũ? Acio. No he kĩũria kĩmwe, ona university cikĩheagwo arutwo rĩ, he kothi tũtũraga twĩkaga, tũtũraga twĩkaga maũndũ traditional. Ũraigua ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ, security forces rĩ, mareka maũndũ traditionally, na andũ a Generation Z rĩ, nĩ mathire level ĩngĩ atĩ nĩ megwĩka mũcemanio wĩna andũ aingĩ gũkĩra in the street na, Gũkĩra na kĩharo. inspector Ĩno general. mũrauga atĩ no nginya mwĩtie marũa. Ĩĩ. A maka Ĩĩ, twĩkaga maũndũ tradition nĩ ũndũ ũmwe na rĩrĩ kũrespond to a mosquito bite na nyondo. Nona ĩno warũmwo nĩ rwagĩ, ũgũthe rwagĩ rũu na nyondo. Tondũ rĩrĩ, wathiĩ gũkũ university ĩno ya Nairobi rĩ, nĩ ũkoraga tũgĩthomithia history na CRE, nyamũ ĩtagwo BA ya history na CRE. Gũthomithagia mũndũ nĩguo agatuĩka kĩ? Yes, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndũranjũragia, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, Ĩyo ndũtware ti anthropology? Ĩhĩ, nĩ kũrĩ anthropology ĩ mwanya, history, religious studies, ndũtware ĩna nginya gĩthweri. Nĩ Nĩ ahunjia igana mekĩte religious studies gũkũ? Rĩu rĩ, acio na matiũkaga kũu. Kũrĩa Mathiaga mathomithagia nyamũ ingĩ matuĩkaga atungatĩri. Mathiaga college ingĩ njigua ciĩtagwo cia theology, history na CRE rĩ, ndũtware Kikuyu campus, tondũ nĩguo kũraturĩinĩrwo arimũ magathiĩ gũthomithia history na CRE high school. Nayo rĩrĩ, high school rĩ, merega kwandĩkana rĩ, TSC ĩna capacity ya kĩ? Ona he kĩũria ũkũragia atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũraturĩinia andũ makaga kwandĩkwo rĩ, now andũ aya ũrona makĩgoma rĩ, maihũrĩte bara rĩ, arĩa maturĩinĩtwo gũthomera warimũ rĩ, matarĩ mawĩra rĩ, me on the streets rĩ, mathomeire university itũ rĩ, nĩ aingĩ mũno. Arĩa mathomeire ũndagĩtarĩ rĩ, makaga kwandĩkwo rĩ, ĩ medicine na mathomaga mĩaka 6, nĩ aingĩ mũno. No njũrie kĩũria, nĩ kuga thibitarĩ citũ nĩ ciganĩtie arigitani? Ta rĩu ũngĩthiĩ dispensary ya harĩa Mũiga rĩ, ũthiĩ ũingĩre impromptu rĩ, ũmũrie mena nurses aigana hau, ũmũrie mena lab technician aigana, radiologist a maũndũ ma x-ray, clinicians, pharmacists thĩinĩ wa hau thibitarĩ ĩyo, na medical doctors, megũkwĩra mena igana. So rĩu tũkwendaga kũhũthia kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwakĩrĩ na CBC na nĩ wakũigua ũhoro ũcio wĩgiĩ KUCCPS. Ta rĩu ndiakwenda, ndĩrenda gũthiĩ gũcera Kisii University. Thiĩ kuo. Na ngauma haha thiĩ kuo na mũrata wakwa ndĩramwĩrire twagĩthomaga nake, etagwo Onchoke, na ũngĩ etagwo Onchiri. Ndame ndĩrenda gũka kuona ĩ university ĩno ĩkĩheagwo ciana nyingĩ nginya gũkĩra university ya Nairobi rĩ, tondũ ũkoraga mũndũ athoma digiri ya mbere university no arenda gũthiĩ kũnunganĩra na university ya Nairobi handũ Gũsanitize. Nĩguo tũkirie Zake Kĩnuthia, tondũ Zake Kĩnuthia tũraga tũkiragia gũkũ atĩ mũndũ mũthomu nĩ ũrĩa umĩte university ya Nairobi. Atĩ ndagĩtarĩ. Koguo nĩ tani. Ĩĩ, atũraga tũkũhaga ũguo. Kĩnuthia. Rĩu tũke harĩ maũndũ maya, ndiũĩ kana hau nĩ ngweta kaũndũ ga kũrora atĩ kũrorwo wega na gũtuĩrio wega atĩrĩrĩ, rĩu atĩ ona the presidency executive mambe moragie atĩrĩrĩ, well, wa gũkorwo na maũndũ marĩa tũreka tũtira respond, tondũ rĩu ũguo wagweta TVET, ndigwĩciria nĩ ĩra respond harĩ gĩthomo kĩa rĩu. Ciana icio ndĩronire rĩrĩ matiratũmĩra Facebook, ona nĩ maroreire WhatsApp, ona tiga ũguo maratũmĩra tũ app tũngĩ, no X nĩ ya rĩrĩa marenda kũgomana, no mena tũ tũngĩ mara download maratũmĩra ta walkie talkie. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũguo. Ndikĩrĩ na advantage ya gũgĩkorwo ndĩ nao mũciĩ rĩu, koguo ngathikĩrĩria ũrĩa marauga, ũgekora atĩrĩrĩ, language ĩrĩa menayo rĩ, ndagĩtarĩ rĩ, tiyo hihi andũ aya no marama respond, na arĩa marama respond rĩ, magakorwo ona kũrĩa mararĩria, ta rĩu gũkũ mararagĩria ng'enda-inĩ rĩ, aya nao mareciria nĩ arĩa me kanitha-inĩ. Ũgocoka ũgĩkorwo hĩndĩ ĩmwe nayo kanitha nĩyo imera ĩkauga ũkai mwarie. Warora batharĩ ũkona onake ta arakenio nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ũronire ũmwe ũrĩa arakenete akiugaga ciana ici nĩ citũ. Rĩu kĩũria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, we have a budget of 3.99 trillion ĩrĩa ũigire tũtigũkorwo twĩna zero budget thutha wa mĩaka 3 ũrĩa Balance. president atwĩrĩte. Balanced budget. Ũkiuga no anga ĩgakorwo ĩna kũrĩa mwena wa 2030, 2034. Now what about the supplementary budget ĩtwo nĩ ya no ndiũĩ kana nĩ ya birioni 900, tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩ, well, nĩ tũragĩa na budget no ningĩ ĩgacenjanio na supplementary budget. Haya, ũke ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ KRA rĩ, ĩprojectaga. Ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ no ũrandĩka, professor, nĩ tiguo tũrutaga. KRA projected to collect 2.9 trillion, no igua harĩa tũrabanjetera 3.99, koguo nĩ kuonania 1 trillion. Okay, kwĩna nyamũ ĩtagwo appropriations in aid, 441 billion shillings. Ũngĩgĩtara, ndũgĩgĩtara ici 2.9 trillion plus 441 billion, ĩgoka 3.34 trillion. Recurrent expenditure nĩ 3, nĩ 2.8 trillion. Development expenditure nĩ 745 billion. Contingency fund nĩ 4 billion. Counties plus conditional grants, counties makaheo bilioni 400 plus conditional grant 44 billion. Deficit ĩrĩa tũtarĩ nĩ 597. Parliament ĩgakĩarũkĩtwo 44.6 billion, judiciary 24 billion, debt repayment 1.1 trillion, 750 billion domestic and foreign 260 billion. Rĩu rĩ, twakinya hau rĩu kwenda kũhũthĩria andũ, ndagĩtarĩ, atĩ ĩyo nĩyo budget yanyu. Reke nyambe harĩ nĩ ndamĩrorire na kĩrĩa kĩa ũrĩa ndanotire atĩrĩrĩ, budget ĩrenda gũthondeka mena deficit nini. Ĩno ĩrerwo ya I think 597. Ĩĩ, ĩrauma kũ nĩgetha ĩtuĩke nĩ nini? Tondũ mara exaggerate revenue, which is wrong. Mara exaggerate atĩrĩrĩ, nĩ tũkũngania nyingĩ nĩgetha deficit ĩnyihe, na nĩ marehenia. You see, ndauguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, angĩkorwo mwaka 2023 2024 matinakinyanĩria projection rĩ, nĩkĩ gĩagĩtũma ikũre? Tunganirie kĩ ngũcokie, tunganirie kĩ? Tondũ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, nĩguo mũgĩtũthomithia, ũrainformwo nĩ kĩ? 2022 2023 na 2023, ona 2021, 2024. Ona 2021 rĩmwe nĩ twendaga gũthiĩ mĩaka 5 nĩgetha ũhote ku extrapolate. You should always average nĩgetha ũhote kuga within 5 years rĩ, my x bar kana mean rĩ nĩ ĩno, okay? Yes. Tũngĩthiĩ mĩaka 5 na thutha rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, without all factor remaining constant, nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ona ingĩtua ku extrapolate, ona ingĩgĩa na nyamũ twĩtaga regression analysis, no kuga atĩrĩrĩ, my confidence interval at 98% atĩ thirikari ndĩkahota kũngania revenue, ndĩkahota kũ meet target. My confidence interval ni 96%. That is it. Ona itũngĩka, even if we do the regression analysis here, koguo no njuge the probability is 1 to 0, kana probability ya kwaga gũkinyanĩria revenue, kũngania nĩ 1, matikũngania. Na ndeka ma probability, ndacoka kĩrathi. Twathomithio nĩ Mr. Boko. Ĩĩ, na nĩ mũtũthomithagia. The probability ya kwaga kũngania rĩ, matikũngania scientifically. Koguo tondũ matirĩ mongania. Mĩaka 5 na hatirĩ ũndũ ũkĩte mũnene, na tukauga wa hold all factors constant, matingĩka atĩa? Matikũngania. Meaning deficit ĩyo ĩratuĩka nĩ ĩranyiha rĩ, nĩ marehenia, tondũ angĩkorwo matiũnganirie mĩaka 5 mĩthiru rĩ, nĩ kĩĩ gĩagĩka na uchumi? Anyway, ĩrĩ ona uchumi, tondũ nĩ ũkĩrora variables, uchumi ũrĩ nĩ mũru gũkĩra ũrĩa warĩ mĩaka 3 ĩna mĩthiru, na ũrenda kuga nĩ ũkũngania mbeca nyingĩ ona ũngĩongerera magoti. Ta njĩra atĩrĩ, deficit ya mwaka ũcio ũngĩ maugĩte yarĩ yokĩte kĩndũ hakuhĩ almost 700, 700, 800 something billion. Ciarĩ 800 something. Rĩu ũrĩa meka rĩ, mongerera projection cia revenue atĩ nĩ kũingĩha nĩgetha naguo gap ĩnyihe, which is very wrong, tondũ ona kinya hau tũkinyĩte ũmũthĩ rĩ, KRA ndĩkinyĩtie target. By the way, harĩ, okay, reke ngũcokie na thutha nĩguo ndehe professor ya mwaka ũyũ, tondũ Ũcio ũrathirire rĩ? Ndĩrĩrathira rĩ? By March this year rĩ, Mararĩ na 330 billion. 330 billion. Mweri ũyũ rĩ, harĩa kũratuĩka they are running against time kũngania bilioni 300. No, is it 1 trillion or what it is? Matingĩciona. 1 trillion. Matingĩciona, meaning deficit ĩno rĩ, no tũkagĩa na supplementary budget nĩgetha Is it by design that kwakagĩa na supplementary No, budget, no. reallocate resources? No, mũndũ ũrathondekire budget rĩ, naguo tũgire no mwaka tũhecie model ya gũthondeka budget, tũthiĩ zero budgeting model, not iria ĩno ĩkagwo incremental 5%, 10%, informed by what? So If there is no grounding, proper grounding numbers, kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, budget ĩno deficit rĩ, nĩ ĩratũhenia. Tũtingĩũngania mbeca icio ciothe tondũ hatirĩ ũndũ ũra indicate nĩ tũkũngania, tondũ tiũnganirie mĩaka 5 na economy ndĩkũrĩte maybe geometrically, geometrical progression ni kuga 2 is to 4, 4 is to 8, 8 is to 16. No ikoro economy itu irakũra geometrically na to tiguo ĩrakũra rĩ, ndũngĩona mbeca icio. Koguo no tũrĩkomba kana maũndũ marĩa marĩthiĩ tũkũgĩa supplementary budget kana maũndũ mamwe twagwĩka, tondũ ona finance bill ya review rĩ, revenue ĩrĩa marateire rĩ, either tũkombe, number 2, tũgĩe na supplementary budget, number 3, tũkĩe gwĩka maũndũ mamwe kana tuongerere igoti rĩngĩ, tondũ ona hena proposal ya kuongerera fuel levy kuma 7 to 9. Kwikire mbere tuthite break, njoke harĩ ũndũ ndagĩtarĩ professor ugire. Na nĩ njugaga kinya tũkĩambĩrĩria university nĩ harĩa twĩtaga design thinking. Design thinking rĩ, ĩthiaga ĩkarora the need, the industry kana itũra-inĩ ona ũkĩambĩrĩria project. Ta rĩu tondũ nĩ kũra proposal nĩ gũkũgĩa university kũrĩa Nyandarua rĩ, maruga metereire legal, the legal paperwork rĩ, ĩrĩa ĩtagwo ngirigaca, na nĩ wega kũgĩa university. University ĩyo rĩ, nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkũraidi na industry ĩrĩkũ? My thinking, kũbataire gũkorwo kwĩna industry ya food processing Nyandarua nene, tondũ marĩmaga waru, marumaga karati, Na mboga, mboga. So that Na iria. kothi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩground university ĩyo rĩ, nĩ food science. Atĩrĩ, Professor Peter Mũrĩo, ndagĩgũthomera ndamũthonda no tũragĩka ũthuthuria na ũkerwo, how will this budget be financed? To kũratuĩka thĩna wa Kenya nĩ expenditure. Ĩĩ, thĩna wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, ti kũrogota mbeca. Ĩno yona co finance bill ĩno nĩ ĩragũire, bũrũri no ũngĩathiĩ na mbere, tondũ ona mbeca iria tũrenda kũrogota na finance bill ĩno rĩ, nĩ 300 bilioni ma kĩndũ 20. Finance bill ya last year rĩ, yatagetete 201 billion, tondũ hakĩrĩ o magoti mathiaga na mbere, ta rĩu wa income tax yaku, pay as you earn, na ngo ũramĩona thĩinĩ wa finance bill ndĩrĩ ho. No rĩu rĩ, twekire budget mũthenya ũmwe na mabũrũri ma East Africa mũthenya ũmwe. Budget itũ yarĩ 3.99 trillion, tukiuga KRA nĩ kũrogota 2.9 trillion. Bũrũri wa Tanzania rĩ, na Uganda rĩ, na Rwanda rĩ, mabũrũri macio ũmakombainĩte me matatũ rĩ, marenda kũgania 2.95 trillion kuma he magoti ma raia ao na makambuni marĩa me kwao. Ũraria ũhoro wa country projected tax revenues Ĩni. cia mabũrũri maya. Nĩ wega andũ mandĩke. Kenya nĩ 299 trillion, nĩguo? 2.99 trillion. Tanzania nĩ 1.6 trillion. Uganda ona ndĩrakinyia trillion. Ndĩrakinyia. Nĩ 975 billion. Rwanda 325 billion. Kũu nĩ kuonania Kenya rĩ, yunanĩire mabũrũri marĩa mothe, Tanzania, Uganda and Rwanda, nĩ tũmaunanĩire. Na Tanzania nĩ importaga, nĩ exportaga minerals. Ĩĩ, na ithuĩ tũti exportaga. Tũtirĩ kĩndũ. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ. Na nĩ wona bũrũri ta Uganda, ona tũgĩtarana na mbeca cia Kenya rĩ, budget yao ona ndĩrakinya 1 trillion. Ĩĩ, yao ĩroka Rĩu rĩ, yothe. ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, na ũngĩrora data ĩyo nĩ ũgũcokeria kĩrĩa kĩratũma mabũrũri makambuni marĩa me Kenya ũigue nĩ mathiĩ na haha Rwanda na nĩ mathiĩ Tanzania. Na Egypt. Ĩĩ, ona tũtige gũthiĩ Egypt, tũrũrĩ o data ĩno wagweta. Atĩ nĩ marathiĩ Uganda. Nĩ marathiĩ Rwanda mũno. Na nĩ marathiĩ Tanzania. Ũngĩrora tax revenue, ũngĩrora size ya economy, GDP ya mabũrũri macio, GDP ya Tanzania rĩ, nĩ 9.8 trillion. Haya, GDP ya Rwanda rĩ, na Uganda rĩ, nĩ teithĩte kũiganana. Mabũrũri macio me matatũ rĩ, mena population ya 120 million. Ithuĩ twĩ kĩndũ 53 hau. No ithuĩ rĩ, ĩtigũkiuga nĩ tũra overtax. Nĩ tũratindĩka makambuni na andũ aitũ na magoti mũno. Nĩ tũrahihinywo. Nĩ tũrahihinya andũ gũkĩra mabũrũri macio. Makambuni marĩa manene ma rũraya rĩ, mangĩenda gũka kũigĩrĩra rĩ, makĩenda gũthiĩ kũigĩrĩra he bũrũri o wothe rĩ, he maũndũ matatũ maroraga: cost of doing business, ngarama ya kũhũra biacara. Ĩtuge kambuni nene ya America ĩrenda gũka kũiga kĩanda Kenya, na no ige Rwanda na ige Tanzania, ĩkwamba ĩrore rĩrĩ, ngarama ya kũhũra biacara Kenya rĩ, ĩhana atĩa ĩ Tanzania, Uganda? Thĩinĩ wa ngarama ya biacara rĩ, nĩkĩ kĩho? Nĩ tax policy, magoti. Nĩkĩ kĩngĩ kĩho? Nĩ thitima. Nĩkĩ kĩngĩ kĩho? Cost of capital. Ĩ atĩ tũngĩenda gũkomba mbeca cia kũnenehia biacara, no tũhote gũkomba? Mangĩkĩrora mone magoti ma Kenya, he kĩndũ twĩtaga rĩrĩ thĩinĩ wa tax policy, predictability na certainty. Nĩyo nĩ yagĩrĩire gũkorwo ũhoro wa tax policy na magoti. Kambuni nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩmenya atĩ thĩinĩ wa mĩaka 5 ma magoti matiracenjia. Tax holiday ĩkoragwo ĩrĩ ndũ? Tax holiday rĩ, nĩ ũragĩragwo atĩrĩrĩ, ũkaige kĩganda gũkũ ĩ, mĩaka 5 ndũrĩ corporate tax ũkũrĩha. Na ũguo nĩguo Museveni erire Bidco ya Thika. Ĩgĩthamĩra. Ũka tũkũhe mũgũnda ũtahana Ĩka na magana mĩaka mana. 5 rĩ, nĩtũgũkũhe tax holiday. Na kũu nĩ mekũheo nginya gwa kũrĩma. Na professor, taumĩte hau rĩ, nyongerere ũhoro wa gũtuĩka competitive harĩ investment. Nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo the PESTEL. PESTEL ĩroraga the environment. Ũngĩthiĩ political environment rĩ, kwĩna inegene. But thaa ici rĩ, Kwĩna inegene. let's assume thaa ici rĩ, kwĩna kambuni Reke ndĩkie. Gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa tũrigairie rĩ, Ndarĩkia no othe rĩ, maingĩrĩre? Ndarĩkia othe rĩ, kwĩna inegene Kenya. Koguo nĩ tũtiũĩ 2027 gũkahana atĩa. Koguo mũndũ ũroka kũrehe mbeca rĩu rĩ, he is very unsure how it will be 2027. The economic environment, taxation citũ rĩ, ti predictable. Tũtingĩmenya rũciũ gakũ. Social rĩ, social environment rĩ, anake me barabara, tũtiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Koguo mũndũ wĩna mbeca ciake rĩ, akũrora Kenya one acio nĩ anake me barabara na tũtige mĩaka 3. Tũthiĩ technological environment, tũkĩrĩ ega, tũrĩ athomu, technology nĩ njega. Tũthiĩ ecological environment, twĩna igoti tũrekĩrire na ũrĩa tũradeal na our environment. Tũthiĩ legal environment, arĩa mathondekaga matho mbunge rĩ, onao rĩ, tũtiũĩ mathondeka matho marĩ. Koguo ũngĩrora indo icio ciothe, noguo professor arauga rĩ, mũndũ ũgũka kũigĩrĩra Kenya na arore Tanzania, ona korwo mena gĩthurano, no tũ predict gĩthurano gĩa Tanzania gĩa 2025, ona kĩa Uganda, ona Rwanda. Tondũ gũtirĩ na Gũtirĩ na hũĩ. We ũrĩ na kanyamũ gaku rĩ, ona ndũgathiĩ mũndũ mũnene we ũngĩenda harĩ mabũrũri macio rĩ. So what we are doing, we are demarketing our country. We are demarketing our country. Atĩrĩrĩ, nĩguo tũikĩrie, professor, that finance bills iraseek kwa kũ raise additional revenue ya 302 billion. Okay, nĩ gũtura nĩ kuga ũguo largest amount additional revenue thĩinĩ wa history ya bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa finance bills tweno, ĩgatuĩka 43% increase ĩcompare na finance bill ya 2023. We short to raise 211 billion. Rĩu rĩ, ĩgatuĩka atĩ 2023 to 2024 tax revenue grew by 13.8% compared to 14.5 thĩinĩ wa previous year. Tu statement oro ĩmwe tu nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marabanga maũndũ maya rĩ, Icũng'wa ti mũgeni. Ararĩ mbunge ĩyo ĩngĩ. Ndĩndĩ ti mũgeni, ararĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo ĩngĩ, ona Kuria wa Kĩmani. Aya ti andũ ageni mũno. Ma escape nĩkĩ kaũndũ kau o ndagĩka ĩmwe nĩguo tũikĩrie? Reke ngwĩre, niĩ ndanona finance bill, no niĩ ndirĩ ndona ta ya mwaka ũyũ. Ũngĩrora the level of incompetence, incompetence, ona no wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathondekete finance bill ĩno rĩ, meciragia atĩa? Ũgakira ũkeyũria atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ũraria ũtarĩ na emotions kana ũrakĩruta mwarimũ Ĩ, rĩu kana ta expert? Ndĩraria ta ndĩ expert, na ngwĩraga haha no heanaga ũgĩ wakwa tũhũ. Mũndũ ũngĩenda ũgĩ ũyũ nĩ Ndũgũkĩrĩhe tondũ niĩ ndirĩ na gĩa gũkũrĩha. Twarĩkia. Ĩ, tondũ rĩrĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ nĩ maimĩrire barabara na magĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa finance bill ya mwaka ũcio warĩ ho. Na finance bill ĩyo rĩ, yendaga kũrogota birioni 211 ko icio tu. No icio rĩ nĩ igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩ matũrĩte ma ũndũire ta ũrĩa ndakwĩra PAYE ĩyo na ndũramĩona. Tũrengagwo. Ĩĩ, na VAT rĩ onao ndĩnagĩcenjia, no ĩrĩa ya ũndũire. Haya, ona gũkĩoneka kwarĩ na mathĩna maingĩ ũguo rĩ, mongerera finance bill by 43%. Ĩrĩa ya 211 rĩ, rĩu yoka 3 320. Na rĩu rĩ ũrenda rĩrĩ kũruta ngi thakame na na ndĩrĩ kĩndũ ĩtigarĩte. Nĩ 302 billion. 302 billion ĩyo nĩyo 43%. Ũrenda ũkauga atĩrĩrĩ, haha rĩ maũndũ mamwe rĩ marĩ tax exempt, nona ũkauga atĩrĩrĩ, ĩhi namo nĩ ngwĩkĩra magoti tondũ nĩ tũkwaria ũhoro wa digital economy rĩ. Professor Njuguna Ndung'u rĩrĩa arĩ governor wa Central Bank rĩ, arehire M-Pesa na ndekĩrire regulations, ĩkĩrekwo ĩthrive, ĩgĩkũra mũno, mabũrũri mangĩ mamĩambia ĩkagwa tondũ nĩ marageria kũregulate. Ĩkĩrekwo ĩkũre rĩu harĩa yakũrire ĩkĩoneka rĩu kanyamũ no koyo ka igoti rĩ no woe, no andũ matingĩambia rĩu digital economy o rĩrĩ marambĩrĩria, ũkauga rege tũrĩ indi kũu tũtharĩkĩre kũu. Ũkamĩrwo hau. Na Ũgacokereria rĩ, tũgĩthiĩ nĩguo andũ break rĩ, mandĩke rĩ. Tũgĩthiĩ break rĩ, harĩ mĩthiĩ ĩkoragwo ho atĩ finance bill nĩ ya kuongerera mbeca tu, no ũgĩe na finance bill ya gũtinia igoti. Tũgĩcokereria rĩ, tũkũrora maũndũ maya. Kĩgomano kĩa retreat Naivasha retreat thĩinĩ wa finance committee nĩ yagũithirie magoti maya: 1 16% VAT harĩ transportation of cukari, financial services, foreign exchange transactions; 2 2.5% ya motor vehicle tax; namba 3, no excise duty increase thĩinĩ wa mobile money transfer na vegetable oil kucie nĩ edible; 4, eco levy, no meririkane ndiũ kana nĩ eco kana nĩ iko, only imposed on imported finished products ta irĩkũ? Diaper, tires, battery, dry cells, plastic packaging materials, sanitary tiles, nĩ icio irarehete mũno irĩtu barabara, thimũ, computers and motorcycles; na namba 5, electronic invoicing ya eTIMS kũrĩ arĩmi na small businesses with turnover of below 1 million shillings. Maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa kĩng'ang'a. Hĩ ĩhĩ kĩmũrĩ. Tondũ ndakĩona haha nĩho ũgĩ waumire kuma thĩinĩ wa twĩtaga Kĩmũrĩ University tũkwamba gũikĩria. Ona Benjamin Wangari aranjĩra nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ ona Kamau gwa Kang'ethe. Kamau ndakwĩrire niĩ nĩ ngũgũteithia ũmenye ũrĩa thĩ ĩrathiĩ. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Niunje ba no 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 na kila kindu. Tapki special. Introducing Thabki in Kamba. Tapki, kwani bamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu, ekatoloke. Nyendi umwenda. Ndikwenda umwiwa na ndikwenda kwenda na harusi ino. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba nitwabikewa. My friend, ũhoro wa gũtũma na credit ya thimũ rĩu nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Ũrabatara o kũingĩra M-Pesa, ũthiĩ paybill, hihinya paybill number 674674, account ĩkĩra namba ya thimũ ya any network, amount ĩkĩra kwanjia ciringi 5 kinya ĩkĩra PIN yaku, app ĩno Airtime, ũndũ mũhũthũ 64674 Airtel Express. Wow, mona Joy Max mwivoko ngakena gakirite gakithii nigakuruga manda. Na bei shosh. Bei ni ya shosh. Bei ni ya shosh. Mokaga moguo. Joy Max Mwĩvoko kuma Joy Millers Limited. Mũtu mũkinyanĩru, bei ndore wega, gĩkeno kĩa mũciĩ, wega mũiyũru. Joy Max Mwĩvoko, nĩ tũkenerere hamwe. No wĩgwatĩre rũgo rwa Ngai ya gũthaithĩka rũgambi thimũ-inĩ yaku. Hihinya a star 2 star 7 8 9 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Tugeria mwanake mũrata wakwa mũno wetagwo Simon Macharia, ndanyota mũno rĩmwe nĩ aheaga cai. Mũrata wakwa mũno nake athikĩrĩirie tondũ araigua nĩ akũrwo igoti rĩngĩ rĩu akamaka mũno. Ndũkagĩe na thĩna, nĩ tũkũrĩa maũndũ. He kaũndũ ndĩrwo mũtheri, tondũ the executive nĩ ĩgocire mũno anake aratongoririe ũhoro wĩgiĩ budget, yet mũroiga atĩrĩrĩ, ũrauga is the most important document. Nĩ kuga atĩa ũguo? Ĩ tondũ rĩrĩ, ndũĩ we nĩ atĩa oiga? Ĩĩ. Tondũ the executive yonekete kũrĩra anake anini marutĩte wĩra mwega wa budget, no we ũkauga incompetent. Na arata kwa njĩra atĩ aca, ĩyo nĩ budget ya IMF, ĩyo nĩ ya Bretton Woods, ĩyo nĩ wa ĩyo nĩ thũngũ ira impose. All we did was copy and paste. Rĩu rĩ, rĩu gwakinywo ndeto ici rĩ, assume wĩ kũrĩa university ya Nairobi kĩrathi, rĩu mwarimũ tawaihũra nĩ akũrie, mũrutwo nĩ akũria atĩrĩ, "Mwarimũ, ũranjĩra bũrũri mwaka ũngĩ tũgũkorwo twĩna an incompetent document na to ũguo atĩ ti itũ, nĩ ageni?" Ũngĩnjokia atĩa? To nĩ ũkaga kĩrathi gĩakwa kũrĩa na icio nocio ciũria iria arutwo makĩũragia, tondũ niĩ ndutanaga maũndũ marĩa applied marĩa ũrona na gũkũ nja. Ndĩrauga nĩ incompetence tondũ rĩ, wakĩrĩa woya budget ya mwaka ũcio ũngĩ, wauga reke tuongerere kĩndũ by, reke tuongerere by 43% ũrĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndaririe ũhoro wa zero budget. Zero budget rĩ, na mena thĩna rĩ, party nĩ ingĩ mũno bũrũri ũyũ, ona mangĩikara nao thĩ budget ĩyo yambio from the scratch. No tũmĩambĩrĩrie rĩu? Ĩĩ, nĩ tondũ rĩ, No ĩno tũmĩcokere. Akĩro ĩno mekũrega ĩno ĩkuo. Tũtigũgĩcererwo? Aca, no ĩno ĩbunge mekũrega. In fact rĩ, ta rĩu rũciũ rĩ, ithe tiguo mena the whole house committee, whole house committee rĩ. Clause by clause. Ĩĩ rĩ, ĩtagwo committee stage, no nĩ the whole house, clause by clause. Mangĩgĩthiĩ magĩtharagia clause icio ĩmwe kwa ĩmwe. Yes, tondũ wa rĩrĩ, zero budget rĩ, arehire PwC akĩmera ndeithiai kũrora ghost workers, andũ marĩa mĩcara gũkinyana nĩ makuire, gũkĩoneka mũno na mbeca igĩcĩvwo. Ũguo rĩrĩ, kũngĩethwo experts maikare na andũ aya magĩthondeka budget, mambie zero zero, mauge atĩrĩrĩ, ĩno nĩ department ya state education, HELB rĩ, twĩna ciana cigana cia university, cirenda mbeca cigana, koguo rĩ, inyuĩ mũgũbatara ici, sector by sector, health, agriculture. Na kwĩragwo ũtinie your cloth according to your size. Zero budget nĩ kũbanga. Reke ngũcokie na Ĩĩ, nĩ kũbanga kuma kĩambĩrĩria. Reke ngũcokie na harĩa thutha harĩa tuma. KRA ĩra project go correct 2.9. 3.99 is not budget. No. Budget nĩ 2.9. One twagĩrĩire tuwe 2.9. Tũmĩbange. Naguo nĩguo mũgathe Kibaki ekaga. Ĩyo nĩyo zero budget. Na nĩyo ĩkoragwo rĩu ĩ balance budget. Balance budget nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrona rĩ, nĩkĩo wabangĩra. No tũtanakinya ici mwaka ũcio, mwaka ũyũ tũrĩkĩtie tũrakinya Nĩkĩo 2.99. Ndagĩtarĩ augire icio irekirwo nĩgetha ka deficit kanyihe. Deficit nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũtiganu wa kĩrĩa twĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget. Rĩu budget nĩ matũmĩro na Nĩ kĩrĩa expenditure. ũrarogota. Ĩĩ, budget nĩ expenditure, nĩ matũmĩro na kĩrĩa ũrarogota. Ũgacoka ũkauga rĩrĩ, haha he mbeca cikuma gwĩ mara parastatal, appropriation in aid, ingĩ nĩ grant tũheo nĩ development partners. Koguo rĩ, ũkanyihia kĩrĩa ũratũmĩra na kĩrĩa ũrona. No kĩanyiha tondũ wa rĩrĩ, twekĩra KRA kũrogota 2.9 trillion, no ũngĩkorwo mwaka mũthiru yarogotire 2.16 rĩ, 2.16 nĩguo yarogotire financial year yathirire. Financial year ĩno rĩ, ĩkũrogota o tacio. Ndirona magic. Koguo rĩ, ũtiganu wa mbeca iria ĩrĩga kũrogota rĩ, na iria wekĩra ĩkuona mwaka ũyũ rĩ, nĩ bilioni 800. Na mbeca cionekaga rĩrĩ, he bũrũri ũrakũra. Nĩ tũrakũra. Tũtirakũra. Na nĩguo tũririe atĩrĩrĩ, Cikuma you know, Tondũ tũrorie kĩũria very na nĩguo basic. Ndagĩtarĩ Angĩkorwo bũrũri ndũrakũra rĩ, professor aroria ici atĩrĩrĩ, 800 ikuma na nĩguo njugire atĩrĩrĩ, na nĩkĩo arauga, akiuga arauga nĩ incompetent. Budget ĩrakũra na 45, 43%. Yes. Tax, indo iria ũrenda gũkũria na 43%, economy ĩrakũra naki? Eke ngũcokie na thutha. Ũroiga atĩrĩrĩ, 43% rĩ, nĩ imaginary? Nĩguo ndauga. Nĩ guesswork. Nĩ guesswork. Nĩguo twauga atĩrĩrĩ, na nyambĩrĩirie ũmũthĩ ngũrire na data, na ndauga no mwaka ũinformwo nĩ data ũgĩka ũndũ, because if you don't know it, you cannot manage. Na data ĩrakwĩra, data must speak to you all the time. 43% rĩ, finance bill ĩrenda kũngania with an extra 43% from 2023 2024. Economy rĩ, ĩrakũra na kĩ? Na 5%. Okay, twacio tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ policy ĩrũmagĩrĩra budget kana nĩ budget ĩrũmagĩrĩra policy? Nĩkĩ kĩrarũmĩra kĩrĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩbataire kũrũma kĩrĩa kĩngĩ angĩkorwo nĩ budget Iti policy. Policy, yes. Nĩkĩ kĩbatiĩ kwambia? Nĩ policy. Is Is a it policy. budget or policy? Is a policy. Meaning budget ĩyo marathondeka rĩ, marathondeka tondũ mena policy marenda kũhingia. Policy ĩmwe rĩ, nĩ gũ create mawĩra 1 million. Hypothetical, ona ti hypothetical, nĩguo nĩkĩ kĩrĩ budget-inĩ kĩragarania mwathi gũ create mawĩra 1 million? Kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa mũndũ ũrĩa ũrathondekaga budget abataire gũcokia ira before even you present the budget. Policy ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, agriculture rĩ, mũrenda the value chain rĩ, nĩ mũrenda you want to invest on agricultural value chain, nĩkĩo kũrĩ na aggregation centers na kĩ. Budget ĩno yanyu rĩ, nĩ ĩra speak atĩa to that policy directly, hatarĩ mũndũ ũroka shortcut? Namba 3, universal health. Budget ĩno wamĩrora rĩ, what is it speaking to that policy? Namba 4 nĩ manufacturing kana nĩ housing, affordable housing. Budget ĩno rĩ, ĩraspikia atĩ nĩ ĩragĩspikie, no ũrerwo atĩrĩrĩ, ona ĩyo ĩngĩ rĩ, 20 billion rĩ, you are unable to utilize. To absorb. To absorb. So do you want Tũrekombithia. Angĩkorwo ndwahotire ku absorb 20 billion in a year rĩ, ũrakĩongerera ingĩ ciake? So you know that is now data speaking to planning. Ya mũico, harĩ agriculture, harĩ the enterprise. Ĩno Hustler Fund. Ĩ marauga atĩrĩrĩ, na nĩguo Njũgũna professor augire, nĩ aratenga mbeca ikũheo within the value chain na the small, micro, small and medium enterprise, isn't it? Haya, budget ĩno yaku ĩnayo, angĩkorwo nĩguo priority yaku rĩ, where is the linkage? Ĩra speak atĩa harĩ the small, micro and medium enterprise? Ĩbataire go speak to that. Manufacturing budget yaku rĩ, na tutige kũhenio atĩ manufacturing nĩ ĩgũkũra tondũ economy ĩra kambuni citũ rĩ, if you look at the cost of production, thitima, magoti, all that rĩ, nĩ ĩra speak to the budget, nĩ ĩra speak to that. So until the budget speak to the policy, Na nĩkĩo ona harĩ na disjointment, na nĩguo njugire atĩrĩrĩ, anake tũraria ũhoro wa university education na bursary, budget ĩno nĩ ĩra speak to those. So if angĩkorwo budget ndĩra speak to the policy, ona ĩngĩthondekerwo kũ ĩgũkorwo, nĩkĩo twauga budget, andũ arĩa marathondekire budget rĩ, they need to have a rethink maybe next year. Na nĩguo njirauga tukiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ, the myth that is there, finance bill rĩ na Finance Act rĩ, ũkoragwo ũrĩ watho ũrĩa ũrongoreirie kũngania igoti kana go speak harĩ the taxation regime. No ũgĩe na finance bill ya gũtinia magoti. Koguo no ũgĩe na finance bill akĩrĩ igo akĩrĩ watho ũrathondeka nĩgetha ũthiĩ ũtinie magoti. Ũngĩthiĩ kũrĩa Ngeretha kũrekwo gĩthurano kĩa UK rĩ, campaign ĩrĩa nene mũno rĩ, both Labour and Conservative rĩ, they are speaking to taxation. Koguo rĩrĩa prime minister akaingĩra rĩ, finance bill yake equivalent rĩ, ĩgakorwo ĩrĩ finance bill ĩgatuĩka act ya gũtinia magoti UK. Koguo mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa prime minister no mwaka gakorwo na rĩu finance bill yake no nginya auge ageka atĩa. Ĩĩ, no mwaka kuo ndagatinia hana na ingĩra ekĩre eke kĩndũ ta operationalization. Koguo ona Kenya no tũgĩe na finance bill ya gũtinia magoti mĩthiĩ rĩngĩ atĩ na ndĩiguire anga ndiũĩ kana nĩ cabinet secretary prime akiuga finance bill ĩno ĩngĩgwa rĩ, nĩ ta kũgĩa na coup harĩ thirikari. Mau nĩ maheni and it's very wrong, tondũ finance bill 2024 2025 ĩracenjia watho ũrĩa ũrĩ finance bill 2023 2024 na act iria ingĩ kinya cia 2013 cia VAT. Ta rĩu mĩgate, mũgate ũrathiĩ gũcenjia VAT Act of 2013 na harĩ ĩngĩ act ya 2015, meaning thirikari no yuge tũgũ will continue the same, will roll over status quo. Atĩ finance bill itũ rĩ, ndĩracenjia kĩndũ gĩothe rĩ, na tũmĩte ona ĩngĩretirwo economic stimulant Stimulant. finance bill, tondũ inarehe magoti mangĩ twathiĩ na mbere. However, ĩkĩre mawatho ma compliance nĩgetha mbeca iria tũragire kũngania birioni 230 2023 Mathike rĩ, mathenya mathenya mahoro. Nĩgetha andũ acio moe na magĩe na ũndũ ma kũmotivate Kenyans mahote kũrĩha. No achieve birioni 300 o icio ũrenda without necessarily doing a finance bill. No nĩkĩo twatuĩka atĩrĩrĩ, na nĩguo ndaugire rĩrĩa njugĩte, I think on radio, o tũrĩa kwarĩ SAPS cia 1990, structural adjustment program ciarĩ IMF, no njuge IMF na World Bank icontributed significantly harĩ finance bill 2024 2025, tondũ ũtarĩ gĩaku ndũrĩ ngoro. Na tondũ mbeca iria tũraheo nyingĩ tũraheo nĩ IMF na ĩkoragwo ĩrĩ conditional loans, atĩ ndakũhe 1.3 trillion nawe mũgũnda wakwa ũrĩ kũrega kĩndũ ũrĩroka gũkuo kĩroko na nĩ ndiriugaga rĩrĩa ũkumĩra. Atĩrĩrĩ, 2023-2024 tax revenue grew by 13.8% compared to 14.5% in our previous year. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, budget ĩno itũ rĩ, I mean, mũrogotere wa mbeca nĩ wa finance bill, revenue nĩ kũrĩte kahora. Mũrogotere wa revenue ĩrakũra by 13.8%, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, revenue yakũrĩte by 14.5%. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa andũ kũhinyĩrĩrĩka makĩria rĩ, nĩ ũndũ wa andũ kũhinyĩrĩrĩka makĩria rĩ, mbeca iria thirikari ya anticipate kana yarongoreirie kũrogota rĩ, nĩ ĩremetwo nĩ kũrogota, tondũ ta rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtiarĩ na housing levy ĩno tũtinagio, no thĩinĩ wa finance bill ĩno ĩrĩga ĩno ĩrathira January, June 30, mweri ũyũ tũrĩ, ĩrarĩ ho. Na ĩrĩ oho nginya thaa ici. Na ĩrĩ oho nginya thaa ici. Na July 1 rĩ, nĩguo kũroka ĩno ĩngĩ ya social health insurance something. Ĩretwo SHIF. Ĩretwo SHIF ya 2.75 percent. Percent. Koguo rĩ, nĩ igoti igũrũ wa igoti. Bũrũri nĩ ũkũraga nĩ ũndũ wa taxes? Aca, ona nĩ tugaga atĩrĩrĩ, Kũrĩ bũrũri ũrĩ wakũra nĩ ũndũ wa ona taxes? Gũtirĩ, na niĩ ndũraga njĩkaga ũthuthuria, ndirĩ ndona. You can never tax people na makambuni to prosperity. You can never. Ta rĩu rĩ, ũngĩongerera andũ magoti ũrĩa mekaga rĩ, nĩ evasion. Evasion nĩ kĩ? Evasion nĩ kweherera. Evasion nĩ kweherera. Makebanga. Na rĩu rĩ, Makebanga. Njĩra ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, he mũrata wakwa tũcemanagia nake, akanjĩra ũka ngũgũrĩre kanyama ĩ, tondũ nĩ njũĩ ciaku itinagĩrio gĩtingĩ-inĩ, nĩ njũĩ nĩ mwahatĩrĩrĩkire. Na mũndũ ũcio nĩ onaga 100,000 o mweri na itirĩ igoti. Nĩwona na gũkũ gwĩtagwo informal sector. Na to ũcio nĩ njũĩ andũ aingĩ. Rĩu Na gũkũ ũcio agakwĩra mũrũ wa maitũ. Ĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra toka ĩ ngũgũrĩre kanyama tondũ nĩ njũĩ rĩu mũtirahota kũhihia. Mũndũ ũrararia 100,000 o mũthenya rĩ, ũgwĩciria mweri ũkona cigana? 3 milioni. Ũguo nĩguo Kibaki ekire kũ widen the base. Kũ widen the base nĩ rĩrĩ, ũkagũithia igoti. Wagũithia igoti rĩ, ona mũndũ nĩ eyũragia atĩrĩrĩ, ĩ ici ndĩrageria kũhera karĩ cigana ndimane. Na hingo ciothe wa widen the base rĩ, ĩ ũkarehe andũ aingĩ thĩinĩ wa neti, ona igoti nĩ rĩgũaga. Tondũ wĩna andũ aingĩ, ũngĩoya haha na haha na haha na haha. Ta njĩra atĩrĩ, sorry. Tondũ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ maikaraga makĩgwetaga Kibaki mũno rĩ. Nĩmamũgwetaga mũno. No augaga kulipa Ushuru ni kujitegemea. Nĩ atĩa augaga? Augaga atĩrĩrĩ, Kibaki okire ĩ, na nĩũĩ Kibaki oire bũrũri ũyũ wĩ handũ horu, ona ndiũĩ kana he president But this ũrĩ woya regime bũrũri against hĩndĩ ya Kibaki nĩ hararĩ horu mũno. Haha matanakĩoya bũrũri wĩna negative GDP growth. Magĩtũire Ndũrarĩ makũmbĩ negative. gũtiarĩ kĩndũ. Atĩrĩrĩ, kagwĩ thirikari ĩkoraga mbeca makũmbĩ, KRA yogotaga mbeca cingĩrĩte ithiĩte, itirũgamaga. Gũtirĩ irũgamaga. Ah, ndũkanerwo nĩ mũndũ. It is a conveyor belt, nĩ mũcibi. Magoti marĩa marogotetwo rĩ, CS wa Treasury augaga atĩrĩrĩ, mũkinyĩtie ha tondũ mbeca cia capitation cia mathukuru ti thiu. Namo magavana haha nĩ marehire thĩna mũno, cia devolution ti Nĩ thiu. kũiganania. Nĩ kũiganania, ciũkaga ithiĩte. Gũtirĩ handũ Gũtirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka atĩ ikũmbĩ ritũ nĩ rĩihũru. Ah, na ona to Kenya. Ati bank statement ina credit balance. Na to Kenya. No. To Kenya. Kĩnjũke harĩ rĩrĩ. Kwanegenwo rĩ, na kũratuĩka anake maragĩire hinya rĩrĩa maronia ta mathikĩrĩrio. Onakorwo kwarĩ na inegene bũrũri-inĩ rĩ, anga anake marona nĩ mathikĩrĩrio kana mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa magoti maya ndagũtarĩria. VAT harĩ mũgate ũguo nĩ ndakorwo ndagũtarĩria. Harĩ ũhoro wĩgiĩ 2.5% cia ngari. Thũ kũratuĩka atĩ 2.5% motor vehicle tax wona ĩtangĩte 1.2 million andũ arĩa mena ngari. Equal levy, no excise duty harĩ mobile transfer, electronic involving, invoicing, e-teams. Gagĩtuĩka atĩ so finance bill changes could cause 200 billion gap thĩinĩ wa projected 2024-2025 budget. Harĩ iria ngũthomeire harĩa rũgongo rĩ, maũndũ maya mara ma Naivasha rĩ, makerwo rĩu nĩ tũkũ readjust. Kĩrĩa kĩratũma Tondũ one 200,000,000 kĩrĩa nĩ ciora. kĩratũma one youth no ĩranegena rĩ, tũndũ tũu tuothe tũreherire Naivasha rĩ, na ndagĩtarĩ e haha rĩ, hatirĩ kamwe karahutia mũyuthi. Hatirĩ. Ĩgaka ga sanitary towels. Atĩrĩrĩ, Gakĩrĩ haha. atekĩrĩ Twĩ kambuni cigana, nĩ wega gũkorwo nĩ tũproducaga, but youth marauga atĩrĩrĩ, By the way, twĩna kambuni ithondekaga I think sanitary I towels. think two. Cia Mara question even the Are they of stand tondũ kwatuĩka atĩrĩrĩ itirĩ standard unless marauga atumia matũmĩre tũnyamũ tũngĩ tuonaga na gũkũ matũra-inĩ uniform twa gũtumwo twa itambaya. Nĩ ũramenya kambuni ĩmwe ĩthondekaga nĩ ĩrahinga mweri ũyũ tũrĩ, ĩtagwo Procter and Gamble. Yo nĩ ĩrahinga? Ĩrakĩhinga. Nĩyo Ĩrathamĩra kũ? Nĩyo ĩthondekaga Always, nĩyo ĩthondekaga Pampers iria wonaga, nĩyo ĩthondekaga indo cia Gillette, nĩyo ĩthondekaga thabuni wĩtagwo Ariel. Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ĩrahinga? Na makĩhinga marauga atĩrĩrĩ, marahinga nĩ ũndũ wa cost of doing business. Harĩ kambuni ĩrahingire Dithemba ĩtagwo Jumia Food Deliveries. Jumia rĩ, ĩthuona nĩ mekaga food deliveries, nĩ mahingire Ĩtarĩ Dithemba. Online company. Nĩ online, nĩ online, nĩ mahingire Dithemba. Harĩ andũ metagwo GlaxoSmithKline Kenya, nĩ Panadol, mũndũ wothe ũnyuaga ndawa ya Panadol, kambuni ĩrĩa Painkiller. Kambuni ĩrĩa ĩthondekaga na no ĩthondekaga vaccines na ĩkoretwo Kenya mĩaka 60. Nĩ ĩrahingire. Ĩrahingire Dithemba. Haya, kambuni ĩngĩ ĩrakorwo na gũkũ Kwale ĩtagwo Base Titanium, ĩrahinga ĩrahingire April ĩno. Thomas Ndirarua gũthondeka mbeca rĩ, mahingire last year thutha wa gũkorwo Kenya mĩaka 25. Bayer, Bayer East Africa ya Germany ĩrahingire January mwaka ũyũ. Titio njĩragwo magũrwo nĩ Monsanto. Nĩ mahingire, na rĩu rĩ, rĩmwe mareka atĩrĩrĩ, ta andũ amwe makaheana distribution chain ya ta rĩu kambuni ĩmwe ĩraheire Orbit. Rĩu rĩ, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ. By the way, nginya hau wakinyia rĩ, nĩ ici nĩ kambuni iria ihingĩte thĩinĩ wa gym ĩno? Ĩni. So nĩ kuonania nĩ economy ĩrakũra kana nĩ kũgwa? Nĩ kũgwa, na marauga atĩrĩrĩ, cost of So tahe punchline yao nĩ kĩ? Makambuni macio mothe marauga atĩa? Marauga atĩrĩrĩ, tax regime ti predictable. Ũrĩa Gacia kugĩte. Unconducive business environment, nĩyo twĩtaga business investment climate. Atĩ ndũngĩ predict for the next 5 years. Ĩ, nĩ ũragĩka atĩa Kenya ndũthi Rwanda? Ĩ, nũĩ economy ya Rwanda na ya Uganda rĩu cirorete kũnyitana GDP yao mabũrũri macio merĩ. Ta wĩyũrie, mabũrũri rĩ marathiĩ haha Rwanda nĩkĩ? Kũrĩ kambuni ici wagweta ithiĩte Rwanda kana Uganda kana Tanzania? Imwe iramĩire Tanzania. Na ingĩ Egypt. Na ingĩ Egypt nyingĩ mũno. Why Egypt? Nyingĩ Egypt yendagĩrwo rĩrĩ, thitima gũkorwo ĩ thĩ, tax regime yao nĩ predictable. Nona gũkomba mabengi rĩ, gũkomba bengi rĩ, tondũ kambuni rĩ ciroragwo maũndũ matatũ mũno, maũndũ matatũ tu. Ingĩra kũnenehia kambuni rĩ, nyende gũkomba rĩ, To scale up. Ĩrĩ ĩtagwo cost of capital rĩ, ingĩkomba na rate ihana atĩa? Treasury bill iria ciraburutirwo mũthenya ũngĩ kĩndũ wiki thiru rĩ, ya 5 years rĩ, ĩrarĩ 18%. Ũngĩkorwo treasury bonds nĩ 18% rĩ, we na kambuni mũgĩkombithio nakĩ? Ithe ti over 20%? Ĩngĩgĩthi kũndũ ndĩkombaga raithi. Nĩ ũngĩenda kũmenya rĩ, ndĩna sectoral data haha, na nĩũĩ data ndĩhenanagia, nĩ fact ĩrĩa ĩronania rĩrĩ, non performing loans rĩ, per sector, manufacturing rĩ, First. Manufacturing rĩ, non performing loans rĩ is at 21%, 21%. And the average is 15. You see? Haya. Average ibatiĩ gũkorwo ĩrĩ 15%. Current is University 40.5. No rĩu nĩ haicu, 18. 18. Rĩu nĩ haicu mũno, 18, tondũ ta rĩu mining rĩ, mining sector rĩ, nĩo me igũrũ mũno non performing loans, tondũ me at 30%. Na warora economic survey kuma Kenya National Bureau of Statistics ĩrareleasirwo the other day rĩ, ĩronania ona twĩna GDP growth ya 5.6% rĩ, mining ĩrakũrire by negative 6.5. Waigua ti gũkũra? Negative 6 point. Nũrona nĩ iratwarana rĩrĩ, sector kwaga gũkũra na non performing loans. No rĩu hena mũndũ ũngĩkũria atĩ, professor, tondũ nĩnjũĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria kahinda gatarĩ haraya, then nĩ kũ gũkũrĩte? When you say GDP nĩ ĩrakũra rĩ, ĩgĩkũrĩte kĩ? Financial sector ĩrakũrire by 10%. You see, when tukirora GDP growth, Tũro- a sector nyingĩ. Mũndũ gwĩtwo njamba ya wĩra, nigetha uge Kenya ĩrakũra na 5.5% kana 5.6% kana 4%, twikaga atĩa? Wega, all the sectors and the industries, ukauga mining ĩrakũrire na 0.6 negative. Negative 6.5. Mining, I mean agriculture ĩrakũrire na kĩna ciothe rĩ, ũgeka average. Ũgeka average. Ũkauga bũrũri ũrakũrire by 5.6. Ĩĩ, tondũ- Agriculture ĩrarĩ 6.5. You see? No nĩ ũndũ wa mbura. Nĩ ũndũ wa mbura. Ti atĩ nĩ ũndũ Wenda kuatia effort ya thirikari. Ah, ĩhĩ nĩ mbura. Na tondũ Makĩheanire na tondũ fertilizer. nĩegweta kĩrĩa rĩ, nĩegweta Egypt rĩ, reke ngwe njoke ngwĩre, na nĩ njugaga ndathire Ghana, bũrũri wa Ghana, ndathiĩ supermarket ndakũri majani maretwo atĩrĩrĩ, a product of Egypt. Ndacoka gwitũ Kenya ndeka ũthuria, ndonire atĩrĩrĩ, KTDA na andũ arĩa angĩ rĩ, Egypt nĩ andũ arĩa magũraga cai witũ ũrĩa mũige biũ. Why ndĩrathikĩrĩirie rĩrĩ, nyambe disgrace, ndĩrathikĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ ĩrarehete andũ arĩa marenda gũtuĩka director wa macani na ngwĩciria nĩ ũrĩmaga majani. Ndĩ mũrĩmi. Ndamathikĩrĩria ndĩraiguaga tondũ othe marauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũdrive mbeca cianyu kuma haha kinya haha atĩa, no matirauga atĩa, makauga cai nĩ ũiyagwo ũgĩthimwo, okay, nĩ ũrĩgĩtiga kũiywo. Ndarora maũndũ marĩa mothe menaguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ na kũrĩa mbere. Ndauga, for example, hatirĩ mũndũ aiguire uga atĩrĩrĩ, how can we maybe disrupt value chain ya cai rĩ, Na ti mũndũ ũramĩunderstake kuga kwĩna orthodox mena thoko ya andũ 60, almost 60,000. Ti mũndũ augire no meke kĩtagwo diversification downstream. Ona no magĩkinya bengi ĩtagwo Chai Bank, ndinaigua director ũreciria meciria ta macio. Ona ndinaigua mũndũ augire atĩrĩ, to cai ũrĩhagwo na ndora rĩ, arĩmi matihingũre akaunti cia ndora. Cia ndora. Mũndũ akĩreherwo ndora yake. So are they better than arĩa maraserve? Ndinona. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ ndĩrendaga kũigua mũndũ ũngĩ Ona ndoto makiuge atĩ nĩ njerete Egypt ĩ. Ona mangĩraugire atĩ niĩ ndathire Ghana ĩ. Kana ngĩthiĩ Ghana. Kaĩ tũtangĩthondeka kambuni itũ tũmĩtware Ghana, twĩkage processing Ghana, cai witũ tũkendia West Africa yothe? Hatirĩ Ũguo ũndũ. no andũ marethaga mawĩra. Niĩ ndinaigua ũndũ strategic, eh? Na ndaiguire tha, ndĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ mũthuri ũyũ nĩarĩmaga cai rĩ. Ĩ, ũranjiguĩra tha. Ndĩkuiguĩra tha tondũ rĩ, ona kaũndũ ũkiugia atĩrĩrĩ, cai wothe ũrĩhagwo na ndora, matikĩhingũrwo ndora account, mũndũ akaneo ndora agathiĩ gũcenjia nĩgetha makĩone value ya Ndero era mwanake we ũranjĩra tũikĩrie na tũgũcoka tũikaikũrũke tũkĩrore haha he hareragwo atĩ on June 19th kwĩ marũa directed by the clerk to National Assembly. Nĩngũririkana marũa marĩ ho, Treasury na CS. CS. Mũrataguo Professor Njuguna wa Ndung'u akiuga, aki outline budget reductions that will be enforced thĩinĩ wa various departments. Akiuga ũhoro wĩgiĩ State Department, Higher Education, 8.3 billion, which will be a result, igatuĩka decrease allocation nĩ ũndũ wa Higher Education Loans Board, junior secondary, akĩaria ũhoro wĩgiĩ GSS by TSS, no, TSC, TSC. TSC, Teacher Service Commission, which is also set up to lose 18.9 billion. GAF ĩno ĩgwetagwo nĩ ambunge, and the State Department ya Roads nĩ mekũ face reduction cia 15 billion. Department ya Energy, a cut ya 21.7 billion. Implication nĩ kuga atĩ connectivity ya harĩ last mile. Ũhoro wĩgiĩ subsidy ya fertilizer ĩgĩtuĩka nĩ kũgwa na 5 billion, county equitable share 5 billion. Executive ngwĩciria nĩ thĩinĩ wa Office of the President, OP, ĩlose 451 million. State House, 500 million. State Department igagĩũka igakĩgwa, igatarĩrio igatarĩrio kuo. Tũkũrania atĩrĩrĩ, winners rĩ nĩ a? Tũkĩũrania maũndũ macio, maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ. Na ningĩ rĩa mũico nĩ tũrĩkĩũria ũhoro wĩgiĩ the key points iria hihi mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩmenya harĩ ũhoro wĩgiĩ finance bill ya 2024 2025. Ndĩna mũthuri ti Professor Peter Mũrĩu kuma University of Nairobi, na ningĩ Ndagĩtarĩ Stephen Gachie kuma Tangaza na other institutions, marĩa atarania consultants arĩa matarathomithia. Na ndeto icio ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa kĩmũrĩ manjĩraga, no kĩmũrĩ maheaga tũhũ, ũngĩmenda nĩ kũrĩhwo marĩhagwo na ndora, nĩguo manjĩraga. Tũikĩrie tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Marĩaga mũno arĩa Ngai akwambararĩtie. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa anemia, nĩ rĩrĩa red blood cells cianyiha thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Mĩngũrwa simply andũ mamĩtaga seedlings. Yes. Gũkũ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo propagation. Nĩ ikereka rĩa mũthia na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna ambunge erĩ magĩtwĩre ũrĩa makĩonete, ũrĩa magĩthikĩrĩirie, na mũno mũno tũrageria gwetha aciari mena ciana icio ire bara, koguo tũngĩmona tũkenda kwaria. Hena ũmwe ũrathekirie mũno twaririe nake, mwarĩ nĩ engineer, rĩu agĩkĩra nyina nĩ ũrahĩtirie mũno, kĩmũria nĩkĩ, nĩ kuga nĩ yes. Akĩmũria tũnyamũ tuothe, tũnyamũ tuothe, akĩmwĩra aca rika ti ikenu. Rĩu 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 twamũthaitha rĩu mũtigakĩrehe mũno mbara mĩciĩ, tũmwarehe mbara mũciĩ tũkũranwo mũno. Mũthĩ tware o kahora o kahora. Atĩrĩrĩ, professor, njokia ta njokia na thutha kuma hĩndĩ ya Kibaki tũtanoka, tondũ ngwĩciria twĩna maũndũ hihi na ndiũĩ kana tũgũtiriha maũndũ marĩa ngwendaga twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũkũrora nginya winners and losers harĩ if nĩ ũgũtuĩka watho. Makambuni marĩa ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ kũhinga marahinga production, no makaheana distributorship, either no moe kambuni kana makehe wĩra marori ma gũgĩtwara mĩrigo. Hihi nĩ makambuni maigana ta tambo tũcoke na thutha, hihi nĩguo tũranie ĩ tondũ twerwo angĩkorwo kwĩna igoti rĩa the equal levy ĩreherio atĩ nĩguo gwaka makambuni, tondũ rĩu waria na atumia marakwĩra atĩrĩrĩ, aca ithuĩ rĩ tũtikenagio nĩ sanitary towels cia gũkũ tondũ ti Itirĩ na standard ĩrĩa tũrenda. Ũkeuria kaĩ KEBS nayo ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Kauga ithuĩ nĩ tũtigana na ithuĩ ciana kũrĩa nja rĩ, ithuĩ nĩcio itũkenagia. Ĩhĩ cia gũkũ twekĩranga nĩ tũrethwa rĩu tũkĩrona nĩ ũkĩiguaga makĩria maũndũ maya. Kuo nĩ maũndũ very sensitive. No tamba ũnjĩre nĩ makambuni marĩkũ mahingĩte, no still wathiĩ thĩinĩ wa supermarkets indo ciao irio gũkũ. Ĩĩ, nĩ ũrakora he kambuni ĩtagwo Lekint and Bekinsa. Kambuni ĩyo rĩ, wathiĩ supermarket ĩthondekaga, yathondekaga kĩndũ gĩtagwo Dettol, Jiki, Harpic, Mortein Doom. Yokire bũrũri wa Kenya 1964, ĩrahingire mwaka wa 2020. Kambuni ĩtagwo Cadbury, wathiĩ supermarket nĩ ũkoraga indo ciayo, no yahingire Kenya mwaka wa 2014. Colgate Palmolive, nĩ mũmiũĩ ya Colgate, ĩthondekaga ndawa cia magego na nyamũ ciĩtagwo Star Soft, yahingire bũrũri wa yaumire bũrũri wa Kenya 2006. Eveready nĩ mũmiũĩ. Ya mahiga ma, ma toci. Thutha wa gũikara bũrũri ũyũ witũ mĩaka 47, ĩkĩhinga 2014. Bengi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo HSBC, Hong Kong Shanghai Banking Corporation, yambĩtio kũrĩa Hong Kong, na nayo nĩ ĩrĩga kũhinga mwaka wa 2014 gũkũ. Tata Chemicals akũrĩa gwa soda ash kũrĩa Magadi yahingire 2014. Nĩ kambuni nyingĩ ndiciristĩte haha ciothe. Koguo ũroiga atĩrĩrĩ, mahingaga production? Mahingaga production. Koguo mawĩra makora na njĩra ĩyo? Mawĩra no makora. No mendagia indo icio thĩinĩ wa market. Reke ngwĩra, gũthiaga makambuni mahinga, na nĩ ngwenda tũrore manufacturing sector tondũ nĩ ndĩ interest nene mũno na bũrũri ũyũ ũkagĩra o rĩrĩa tũgathiĩ tũgatuĩka industrialized. Makambuni maya rĩ, rĩrĩa mahinga rĩ, nĩ unemployment ĩthiaga igũrũ, nĩ andũ aitũ magaga mawĩra. Wa kerĩ, thirikari ĩkaga mbeca iria ĩngĩona na kĩ na magoti. Ũngĩrora manufacturing sector rĩ, to makambuni ma hakuhĩ mothe me thĩinĩ wa manufacturing rĩ, kuma mwaka wa 2013 rĩ, ĩtũrĩte ĩkũrĩte na single digit 7%. Twakĩra Seven. ũhoro wa double digit. Ndĩkũrĩte. Double Ũngĩrora digit yarĩ ĩtuĩke ndũ. Ĩĩ, nĩguo tarĩu ũngĩrora Vision 2030 rĩ, njoke he Kĩbakĩ rĩ, Kĩbakĩ aingĩra rĩ, athondekire economic blueprint yetagwo atĩrĩrĩ, economic recovery for wealth creation and employment 2003 to 2007. Yarĩkĩria hau rĩ, agĩthondeka ĩngĩ ĩtagwo Vision 2030. Vision 2030 no twĩnayo tondũ tũtirĩ tũrakinya 2030, no vision ĩrĩa ĩ hau nene mũno rĩ, nĩ Kenya ĩtuĩke an industrialized country by 2030. No nĩgetha guo kũhinge rĩ, no nginya ĩkorwo ĩgĩkũra by 10% GDP, na tiguo kũrathiĩ gũtuĩka industrialized rĩ. Mabũrũri marĩa mana kũrĩa matongu rĩ, tondũ nĩ ngĩthiĩte maingĩ rĩ, na nĩ thomeire kũu rĩ, na no ndutĩte mawĩra kuo, na nĩ thiĩte mabũrũri maingĩ Afrika, ũtiganu witũ nao nĩ ta thĩ na igũrũ. Na no meciria maitũ makoragwo mainamanĩte, tondũ ũngĩthiĩ mabũrũri ma Europe ũkoraga rĩrĩ, 80% ya andũ rĩ maikaraga in the cities, mĩgũnda-inĩ nĩ 20%. Ũka Kenya nĩ the opposite, 80% me icagi-inĩ, 20% me taũni. Rĩrĩa ũkona ũingĩ wa andũ andũ nĩ marathiĩ mataũni mehere na kũrĩa mĩgũnda-inĩ, nĩguo ũkamenya bũrũri nĩ ũrakũra. Na ũrakũra nĩkĩ? Marathama ũhoro wa agriculture, magoka industries, nĩcio iramarehe mataũni. Na mabũrũri marĩa mothe mahotaga gũthondeka mawĩra rĩ, nĩ marĩa industries irakũra. Thank you. Atĩ tondũ nĩ njũĩ mathaa maitũ nĩ hakuhĩ kũingatwo, hena anake ũrakĩona gũkũ nĩo ngoragwo nao gũkũ rĩu, koguo nĩ manumagia mũno rĩ. Yatuĩka finance bill ĩno yacenjia birioni 200 ciora ciaga rĩ, mũrataguo Ndung'u arakĩruta irũa kuma kũrĩ Treasury kũrĩ National Assembly, na mũno mũno makauga atĩ maya nĩ marũa arandĩkire tu kũhahũra andũ, kwenda kũmakia mbunge metĩkĩre one, tondũ arauga ũhoro wĩgiĩ National Assembly anga nĩ megũte mbia cia CDF, State House spending bills anga ciume from 10 billion to 5 billion. Hena marũa maya na njũĩ nĩ ngĩciĩte na inyuĩ. Executive wabici ya president 451 igakorwo State House 500 million igaitarwo internet, ati State Department for Internal Security gate bilioni 2, sectors Kenya Airways 1 billion, ona andũ marauga ĩraheo yake tondũ ndĩkũraga no koguo nĩ ngĩtinio ĩkorwo nĩ gũtinio to wega tondũ gĩtuĩkaga atĩ nĩ mbeca icokaga gũthiĩ mĩhuko ya arũme. School feeding program and school infrastructure to lose 3.4 billion respectively. Igakĩo Kenya Revenue Authority ngarana kularu igate. Rĩu marũa maya Ndung'u arandĩkĩire mbunge rĩ, marĩ mateithie kĩ atĩ tondũ mwaga kũhĩtũkia finance bill ũguo ĩrĩ na inyuĩ bilioni 200 mũmenye nĩ ciora na ikũ affect sector ici, na tũkĩona mũthuri mũikari gĩtĩ wa budget mũrutwo waku Ndĩndĩ Nyoro agĩthomera mbunge atĩ rĩu rĩ, thikĩrĩriai, rĩrĩ nĩrĩo irũa rĩrĩa ndaheo nĩ Ndung'u kuma Treasury. Marũa macio nĩ makũmamakia, no nĩ budget ĩha to begin with, nĩ budget ĩha na macio nĩ matanya. Ũroiga atĩrĩrĩ, Ndung'u aramaugĩrĩria na gũtirĩ mbia nyonganie. Gũtirĩ mbia, na rĩ korwo mwena wa finance bill tũrarĩria ũhoro wa expenditure rĩ, ũcio nĩ mbeca hatarĩ, hatirĩ mbeca icio to begin with, tondũ rĩrĩ no igua KRA ona ndĩgũkinyia 2.5 ĩrĩa ĩrehokeire na budget ĩrĩa ĩrorete trilioni 4. Na by the way, tũkĩrĩkia mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, KRA mara target 2.9. Yes, no rĩu ũgĩkorwo nginya 2.5 iria matagetĩte rĩu Matinakinyia. Matigũkinyia rĩ, ithe tikĩo ndĩrakwĩra, maya nĩ merirĩria nona Matanya. Merirĩria ta ũrĩa twĩriragĩria atĩ igũrũ gũgakorwo njĩra cia thahabu, nĩwona? Na Na tũtikahũtaga na tũtikanogaga, maya nĩ merirĩria ĩ, no kaũndũ karĩa karahutirie hau nĩ rĩrĩ, subsidy ya agriculture nĩyo marenda kweheria bilioni 5. Ngirigaca ũngĩrora ĩraheirwo 54 billion only, na rĩu rĩ ngirigaca rĩ, tondũ nĩ ngũcoka ngwĩre pending bill hau ĩrahetwo bilioni 10 na nĩ cieherio ciatigara 5. Pending bills iria ci bũrũri ũyũ rĩ nĩ 700. Nĩ 620 620. 70. I think 70. 662.3 irorete 670 na igakuhanĩrĩria na rĩrĩ marũni marĩa matarĩhĩkĩte 621 billion. Rĩu ĩ ngirigaca rĩ, wamĩhe 54 billion, wacoka woka weheria subsidy ya fertilizer, wacoka warehe igoti rĩa rĩrarĩ exempt rĩtararĩ ho rĩa pesticides iria ciothe cigũthondekwo cia arĩmi, pesticides warehe. Rĩu rĩ ĩno he kĩndũ twĩtaga the African curse. The African curse nĩ rĩrĩ, tũrĩmaga indoi na tũkaga gũciongerera value. Ũguo ũkũigua ndagĩtarĩ akĩaria ũhoro wa macani, ta rĩu macani maitũ rĩ, twĩkagĩra gakũnia kahana ga thimiti harĩa Mombatha, tũkaneana mathiaga andũ arĩa matunyuagĩra mũno nĩ mabũrũri ma Ithĩramu, Pakistan na Egypt. Egypt ikoya ĩkama brand na ĩkama package, magoka mabũrũri ma Afrika atĩ made in Egypt, value value. Ona mangĩ metagwo ũngĩthiĩ Egypt, London tea. London tea. Ona Na koragwo ya gũkũ ĩgatukanio na ma Sri Lanka. Tũtũmĩte hau rĩ, no arikana ngĩũria atĩrĩrĩ, mbeca ici tondũ nĩ cieherio agriculture fertilizer-inĩ rĩ, budget ĩrũmagĩrĩra policy kana policy ĩrũmagĩrĩra Nĩkĩ kĩra inform? Now nikĩo tugire andũ onake Professor Ndung'u nĩ atũgũithia policy ya thirikari rĩ, nĩ kũgĩa na food security na food sufficiency. Ta heo tigano. Food security na rĩ, sufficiency. You see, food security rĩ, kũrĩ andũ, kũrĩ kũndũ andũ kinya matakũragia kĩndũ, matirĩ matingiuga rũciũ harĩ kĩndũ ikũmbĩ, no gwitũ ta gwitũ rĩu Kĩambu, Nyĩrĩ, Mũrang'a rĩ, we are food insufficient but we are not food insecure. Mũndũ ararĩa maita matatũ. No insufficient nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũra produce gĩtiratũigana, no ũngĩthiĩ Turukana rĩ, they are purely food insecure tondũ gũtirĩ. Now angĩkorwo policy ya thirikari nĩ food security na president tũraga pronounce himself rĩ, na budget ndĩra speak to that rĩ, it's not speaking to the policy. Ona ũngĩkĩra wĩtinie mbeca kũndũ kũngĩ rĩ, no ũgĩtinie agriculture angĩkorwo ũrakiuga ũrenda tũtuĩke food sufficient. Na ugire atĩ ngirigaca ndĩnakũra nĩ tondũ wa policy cia Then thirikari ũcio ũngĩ- ĩrakũrĩ tu tondũ kũroirire. Ũcio ũngĩ ũthiĩ harĩ rĩrĩ, ũcio ũngĩ ũthiĩ harĩ numbers, the growth in industry, in the agriculture sector. Ĩrakũrire the slowest, ona nĩ kũgwa ĩragũire kuma 2023. Ningĩ ĩkĩheana marũa ma kuo nĩ egũtinia mbeca rĩ, budget ya 2023 2024 rĩ, nĩ arĩhire othe cha nikĩo kinya twĩna pending bill matangĩhota kũrĩha tondũ mbeca itiiganire. Nĩ kũrega kana nĩ kũremwo? Gũtiarĩ koguo na marũa macio mabataire kũiginwo, gũtirĩ mũmbunge abataire kũmaka tondũ ona anyway CDF yao rĩ maneirwo gwĩtuka, isn't it? 2020. Arauga ngabu rĩ, State Department for Roads will face a reduction of 15 billion iria ireragwo ngwĩciria igwakwo tondũ nĩ irathũkire. Okay, cithiĩ kũ icio ciatinio? Ithiĩ kũ? Tondũ budget yake angĩkorwo nĩcio ĩratinio nĩ ũndũ wa Naivasha rĩ, or whatever it is rĩ, then there is a problem. Ĩno yarĩ Tondũ rĩrĩ ũrĩa areka rĩ, budget itũ rĩ ya bũrũri rĩ, nĩ ya almost expenditure nĩ 4.1 trillion. Data ĩrauga atĩrĩrĩ, only 6% ĩrathiĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo development expenditure, na no ũkaga watinia bilioni ingĩ 50 kuma harĩ development expenditure. Koguo rauga atĩrĩrĩ, budget itũ yothe rĩ, tũikagia kanua tũrĩaga tautau tondũ tũrarĩha kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure. If I call, data must speak to your decision. Good, tondũ njũ twerekeire gũtithia harĩ he maũndũ merĩ very important. State Department ya Higher Education nĩ kũ face reduction ya 8.3 billion, a decrease allocation kũrĩ High Education Loans Board na 8.3 billion tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa cukuru. Then gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrikana thĩna ũrĩa mũnene mũno nightmare harĩ thirikari na ministry ya gĩthomo nĩ JSS, junior secondary school. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, mbeca iria irarĩ ihe iheo Teacher Service Commission, TSC, nao nĩ gũte 18.9 billion. Marerwo atĩrĩrĩ, mũngĩaga gwĩka ũguo finance bill ĩrauga rĩ, tũtikwandĩka arimũ a GSS permanent. Ũguo nĩguo marerwo. Tũkũmandĩka casual. Ĩĩ, rĩu nĩ kũmakio. No rĩu rĩ, kĩrĩa kĩratũma ndege gwĩciria ũhoro wa nyamũ ĩyo mũno, marũa macio na nĩ maracemanio ũmũthĩ, by the way, the CS. Na by the way, ũguo nĩguo gũthiaga. Aca, no rĩu rĩ informire treasury gwĩka ũguo. No rĩu rĩ, Tondũ gũtirĩ mbia, mũtinakinywo na iria mũraugaga, no wambĩrĩrie kuga atĩrĩ mwaga kũhĩtũkia ũguo ĩhana rĩ, rĩu nĩgua kĩndũ aftermath, nĩgua kĩndũ repercussions. Nĩgua kĩndũ gĩtagwo PR na gũteng'eria, building castles in the air. Rĩu rĩ, mũrarĩrĩria ũhoro wa mbeca ona citakoneka. Ta mbauge atĩrĩrĩ, KRA ikarogota kĩndũ 2.2 kana inyihe. No mũratanya 2.9. No tũrathanya 2.9. Icio nĩ bilioni magana Na mũgwanja. Rĩu rĩ, no wathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa budget ya 4 trillion, na nũĩ nĩ kũnyiha ikũnyiha magoti ũrĩa mongererekaga rĩ, mũrogotaga less, nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Lava Curve. Koguo uga tũtigate mahinda na nyamũ ĩno. Tũtigate mahinda neyo. Reke tũke rĩrĩ, Kenya Airways tũraheagwo mbia o ĩkĩharaga. Niĩ ndĩmĩtaga 1 billion ĩratinio. Ndĩmĩtaga bottomless pit, na nĩ kuoya mbeca ũgaikia iria-inĩ, maĩ-inĩ, tondũ nĩ njĩra ya kugĩra haha atĩrĩrĩ, British Airways, kambuni nene mũno ya ndege, ndĩũnĩtwo nĩ thirikari ya Ngeretha, wanyita? Rĩu rĩ, ũngĩgĩtũra atĩa woya mbeca cia andũ arĩhi igoti ũgaitĩra Kenya Airways rĩ, ĩthondekaga hathara o mũthenya? Ndũmĩtware Nairobi Stock Exchange IPO, shares iria itigarĩte cia thirikari hau cigũrwo. Harĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, tũtirarĩ tũrengwo 1.5%, nyona twarengwo 1.5% rĩ, bilioni icio gacia kuga 20 billion rĩ, irathiĩ thĩinĩ wa bonds. Ĩĩ, ciagũrire Rĩu rĩ, bond. maĩ tũrenga ingĩ ciake angĩkorwo matikũhota ku absorb na ĩkorwo ĩgakĩmacua nĩ thirikari yo ĩcoke ĩkombere rĩ, rĩu 2027 rĩ, tondũ kwatukanĩrwo ikamacua kana tiguo igateithia o. Ona no tũrore, sorry. Akĩrĩ o mekombeire. No itutiratinagio nĩguo gwakwo manyũmba, mawĩra moneke, no nĩ watinia wacigithia mĩaka 3. Ĩĩ. Macoka maikara nacio na citũmagĩrwo na kũbridge kĩrĩa rĩrĩ budget cikorwo macitũmagĩra rĩu na budget support. Budget support nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩna budget ĩno, mbeca KRA itiraigana, no nona karĩ gacĩra ga kũhenio. You see, ngwendaga kũgweta atĩrĩrĩ, kaũndũ ndagĩtarĩ haha gacie kũgwete ka agriculture. Global value ya kahũa rĩ, nĩ 460 billion kahũa, na na rĩngĩ kwanyu hihi nĩ gagĩkũraga 460 billion. No thĩinĩ wa 460 billion rĩ, Africa dollars Africa yonaga 2.5 billion, 2.5 billion only. Germany rĩ, kuma he kahũa rĩ, mathondekaga 65 billion. Gũtirĩ Na nĩ gĩtina gĩa makũragia. Kahũa Germany. Matikioyaga kahũa gaka gaitũ rĩ, tũneanaga o ũguo, tũtirũstaga, tũtingiraindaga, tũkamanengera o ũguo, magathi magathĩa, makapackage, makiuga nĩ product ya Germany. Ta rĩu cotton rĩ, cotton rĩ, no kũjini tũjinaga, tũkeheria mbegũ, tukaneana na kũu nja ĩ, nguo ĩgathiĩ ĩgathondekwo weaving, spinning, na ĩgaprintwo marĩtwa, ĩgoka tũkagũra. Thĩrĩ tondũ ndĩrona ndĩrona mwanake no nginya tũkorwo tũke thĩrĩ yugaga atĩa harĩ allocation ya ngirigaca harĩ budget? Nĩ 10%. Of the Na ĩna nĩ Maputo Declaration, koguo Of the budget. Ĩ nĩ rĩu Of the budget. Tũtingĩkĩrĩte 390 billion cithi kwĩ Rĩu ngirigaca. tũraciheire kĩ? Ĩ 54 billion. Ona ti 54, 54 nä iria itigarä policy. Nä gå tugaga ngirigaca iti agriculture nä involved, no wakora thirikari national rä nä yatigwo na 54 billion kana whatever amount it is, nä o mareheria bilioni ĩmwe on the policy. No mũndũ ũrĩa ũrĩ mũgũnda rĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo county, na harĩ budget yake ĩrĩa aheirwo ta gwitũ bilioni anga 6 rĩ, gacunjĩ kamwe warĩkia kũrĩha recurrent expenditure rĩ, nĩo mara expect tũthiĩ tũkũrie kahũa, majani, to add value na maũndũ macio mangĩ. Tũkĩaria ũhoro wa housing, affordable housing yarongoreirie gũthondeka mawĩra true harĩ segment ĩrĩkũ ya yuthi? Tokorwo nĩ Tondũ tugire niĩ ambĩrĩrie na data nĩ gũicũhia mahiga. Na ndĩrenda kũrĩkia na data. Tũgĩthiĩ gũtiriha, ndĩrona no nginya tũkorwo tũgĩtiriha. Tura nĩ data ĩra inform nĩ segment ĩrĩkũ ya youth nĩyo ĩra ĩrekwo na housing finance. I mean the Housing affordable projects. Na ĩkorwo mũtitahota co-operate kuga atĩ ona acio mwana kwandĩka rĩ, mũtikwandĩka. Nĩkĩo ndauga tũgĩthondeka budget, I think there should be a learned lesson harĩ kĩndũ ĩtaga monitoring and evaluation, tugaga learned lessons ya 2023 2024. Tũgĩthia 2025 2026, no mũhaka budget ĩrũmĩrĩre policy na tũhũthĩre data. Okay, atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, tũgĩtiriha winners gwathiĩ ũrĩa kũhana? Gwathiĩ ũrĩa kũhana rĩ, 2024 2025. Ĩ, andũ arĩa maroretwo thĩinĩ wa budget ĩno per diem. Rĩu tawe. Ĩ, rĩu ta Wathiĩ rĩu- Naivasha. Ĩ, ndathiĩ na kũu Naivasha rĩ, bill ya mwaka ũcio ũngĩ yaugaga atĩrĩrĩ, 2,000 ũngĩkorwo ngũheo cia mũhuko cia gũkua 20,000 rĩ, 2,000 nocio citekũhũrwo igoti, icio ingĩ cigũrũ 18,000 igũthwo igoti. Rĩu ĩracenjia kauga atĩrĩrĩ, 5% ya gross salary yakwa. Ta rĩu ngĩkorwo heagwo 100,000 rĩ, 5% nĩ cigana? 5,000. Nĩ 5,000. Koguo rĩ, citiakiuma 2,000 ciathi 5,000, koguo nĩ ndaheo 3,000 hau citekũhutio nĩ igoti. Okay. Ĩyo nĩyo Wacekera 5. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo beneficiary ĩmwe. Haya, pension relief. Pension relief nĩ kuga atĩrĩrĩ, pay slip yakwa rĩ, ũngĩkorwo nĩ ndinagio pension rĩ, tondũ nĩ ndĩ private pension tiga ĩno ya NSSF, bill ĩyo ĩrarĩho ya mwaka ũcio ũngĩ rĩ, 20,000 itanagũthwo PAYE ciambe cigwo kando, citikũhutio nĩ igoti. Rĩu rĩ, mongerera mauga atĩrĩrĩ, o mweri mauga rĩu nĩ 30,000. Koguo ũngĩkorwo ndĩna 100,000 mũcara rĩ, 30,000 rĩ, ciambe ciehere, 70,000 icio ciatigara rĩ, nĩho rĩu mekũgũra igoti rĩa PAYE. Koguo nona nĩ tax deductible in a way, na noguo marenda gwĩka ona ĩno ya social health insurance mbeca na makauga na housing fund. Icio nĩcio twĩtaga rĩrĩ reliefs. Ĩno transfer of business. Transfer of business nĩ kuga atĩrĩ, as a going concern, ũngĩkorwo wĩna biacara ũnyenderie rĩ, ndĩkũhutio capital gain tax. Nĩ yehererio. Hatirĩ igoti. VAT registration threshold. VAT registration nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio bill ya last year yaugĩte nĩ mirioni 5, rĩu nĩ mirioni 8. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha gũtuĩke no ũregister for VAT, ũrĩhage VAT wĩ small business rĩ, mbere ĩraugaga nĩ ũngĩkorwo wĩna turnover ya mirioni 5, rĩu nĩ mirioni 8. Nona nĩ wagĩa na relief ya ta mirioni 3. Ĩnjũ kwĩna mosquito repellent, tea packaging materials. Mosquito repellent rĩ, nĩ raw materials iria ithondekaga mosquito repellent rĩ, cikehererio igoti. Materials iria ithondekaga tea packaging cikehererio igoti. Na rĩu ũhoro wa njohi ciraima he mĩmera. Alcoholic spirits made from agricultural products. Njohi ici ndũrũ ciraima he mĩmera ta cassava kana millet kana kĩrĩ, citirĩ igoti. Okay, thank you, thank you. Nĩ kwĩra maũndũ maingĩ, hihi ũkiuga ũhoro, professor? Niĩ ngiuga ũhoro rĩ, nĩ atĩ policy makers arĩa aitũ me kũrĩa treasury kana arĩa me thirikari-inĩ rĩ, okorwo nĩ mekwenda bũrũri ũyũ ũkũre, nĩ mecirie ũhoro wa manufacturing na njĩra nene mũno, tondũ mabũrũri marĩa makũrĩte na makandĩka andũ aingĩ nĩ marĩa mathire mwena wa industrialization, magĩtuĩka industrialized. Koguo rĩ, manufacturing ĩrorwo na ritho rĩa tha nĩgetha makambuni matige gũthama bũrũri ũyũ. Ta rĩu rĩ, nĩ mahetwo thĩinĩ wa budget bilioni 22. Bilioni 22 icio rĩ, itineo parastatal ĩhweneo mbeca cia igoti ĩtagwo Kenya Development Corporation ĩ makombithagio at single digit. Okay. Thank you mũno. Ũcio nĩ Professor Peter Mureu kuma University ya Nairobi, athomithia economics. Nawe Ndagĩtarĩ Stephen Gachie, kiuga kuga mũcio tũgĩtigĩra na Kĩbico athomete mũno. Kĩbico nĩ anjĩra. Ndagĩtarĩ Kĩbico. Ena ndĩmũgeithie. Yeah. Arĩ mũthuri wa gwitũ gakĩrwe tũkĩragwo. Aranjĩra e mĩtambo-inĩ. Wa mũico, the question of anake arĩa me bara, the Gen Zs, the millennial, no mũhaka policy iria tũgũthondeka, tũtigathondeke policy ĩrakua kĩũndũ kĩu kĩhanaine. Nĩ gĩkwenda gĩtinangio icunjĩ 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 icunjĩ, tondũ marĩ na needs specific cia addresswo. Thank you. Maũndũ macio tũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũno. Mũthenya wa rũciũ tũgagĩkorwo twĩna Mike Njenga hwainĩ, tũgũkorwo twĩna Njũgũna wa Irimũ hwainĩ, na ningĩ o tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ithagumia ritũ aroma 12 kamweri ga 9. Wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga. Thũragai ũndũ ũrĩa mũũru, naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Mũngĩenda kahinda kega na ngũtwara thĩinĩ wa studio A rĩu, ningĩ kũrĩa tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa uge ngwĩciria magĩthiĩ na mbere ona maũndũ ta maya. Mũgĩe na mũthenya mwega. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana